Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako wewe, Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku. Bila pendo lako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako wewe, Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka. Bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini
Mtakatifu Kizito Makuburi roro etagwa haijakuwa rahisi etagwa tegemeo letu rugikinya gatha 10 hwaini hitukitie ndeka 34 halo Aliu karibu sana tukorwo tugicwacwa twe hamwe kwambiriria riu nginya cihande wega muda wa thaa 1 hwaini aguku ceceni hakuhi nawe thumbi na ruhuho nicio ira ikaikania aguku ceceni hakuhi nawe ni kuhoroma kwanyu gutarie tatia umuthi ni muthenya wa Kihonoko Wednesday ni ndu wa gitumi kiu ni tugukorwo tukirika thiini wa ndereti cia kiwitikio oguo tugithiaga na mbere na tabarira ya shwa karibu sana Hatutu 989 Inoro KE Jiguna Irimu official na of course mundu gwitwo Karwimbo ani tukiguega muno tukiaraniria twi hamwe mbere no gukunyita ugeni oguo tugicokagia ngatho nyingi ma kwi mwene hinya ni kwa tuthukira mweke ongi wa guka tucwacwe twi hamwe karibu sana ni njitagwo Jiguna Irimu Jitagwo Karwimbo mukurino ri wa mutimia omo wa kuroterwo ciana ni kwihangira hello Jitagwo the finest hello how are you I'm well thank you how are you I'm good Leuri itura rianyu itura ritu ni riega uthaya ni kwiriga mbura uthaya mbura ndiurite gutimirega no turagitua majani uguo magathata tugatua magathata uguo tugathitheni ta tugathurithio guthatia ni atia guthata ni riri ni kwaga kuma mururi ona kamururi tauga biyo nona meri na mururi uria makoragwo maumite tuthango twiri na kamwe karugie na kamururi gaka niko kagaga kuma so bakomagara iyo niyo itagwo thata riu ni tuthia rimwe theni toka igwa tiri majani mena thata muno ni muguthura thata tondu you see thata icio cikugurwo bia cigana itiguragwo icio ni guta gute view ni gute citingithondeka grade ingi ya macani citingithondeka grade ingi ya okay no ithondeke no matiendaga guthondeka nacio iri ciki tondu riri majani ri makoragwo mari PD na PF ucatha PD is pecoid dust pecoid dust kaunika kahana kabiri PF ni pecoid fiber icio ni ihana mikori icio nene then PD pecoid fiber kuri PD1 PD2 PD3 na kuendelea igathie nginya igaturukia ni kuri PF1 PF2 PF3 igathie na kuigaturukia PD1 ri Kenya gwiciria no anga president na ma minister mage afford no oh yes pecoid dust ino the PD and the PF 11 ni mathondekaga dawa very expensive dawa ici wonaga curative dawa cia guthondekana ni mathondekaga they have a high stimulation of course for sure riu ithuĩ kiria tunyuaga ri ni ndu wa caffeine riu ithuĩ kiria tunyuaga ri ithuĩ tunyua PF cigana riu twanga PF3 tukanitio na PD3 tondu ni githondekaga mixture ni na kuu thiri-ini I'm not it is not factual PD ri ni majani maria makoma mahana beri marukungu actually ona metao marukungu nayo PF ri ni majani maitekaga uguo mahana they are brownish mahana bureni uga bureni ni ta bureni texture yamo ni ta bureni yes riu nimo macio so hende ria majani mathatite ri ni maproducaga more PF ni mathataga pio magaruta fiber nyingi magaruta PF nyingi tondu kamukori ga ni komo na muti uyu ri grains na veins ciaguo ri bado no nyumu nicio momiriirie that is right so riu ugakora atiriri mangithia thata theri ri ni ugukora mwathia ki PF na niho iguaga itheire ikiheo na marihi ngurani nikio igua iria-ini ri kwaheanwo na mbeca ici gitugi kwaheanwo na mbeca ici o ria andu igua makiheo majani na mbeca iri iguru ri no guo nao makao mathurithetio muno ni karani being just
one factor. One of the many factors. Kwina factor ingĩ ta cia ceci, barabara cianyu, ũrĩa mũgĩragĩrwo majani, quality ũrĩa mũkĩhandĩte majani mũgũnda, and the like, ũrĩa mwĩkĩrĩte fertilizer, ũrĩa mwĩkĩrĩte mbura, ũrĩa mwĩkĩrĩte thumu, ũgũkora ni factor nyingĩ. But the first factor nĩ mũthatĩre wa majani manyu na mũtuĩre. Nikio iguaga atiriri githii gia gitugi kirarihirwo na mbia ici githii gia kuria gwitagwo gathuthi agatia taru gathuthi ikoragwo mbere gitagwo fanda na kigita kinaria riri na hau njire iria ya mau na kuria rari na kugweta ofanda ndathite hindi ingi oneho karirana ikumbi agagitwe maburuki oneho ni mutuire wao oria no agithigia kapa oro akagwe oro akagwe agora akagwe ni kagwe na ndo akagwe gitire kiagwetwo marihi mega na ndo ari othe maragia githweri mani meta ko kagui kagui ono agithigia kagui ai gwe kigita kia duti na one kane duti kia duti ne duti na ni kuri kigitagwo githambo ni kuri ginya githambo oneho thambo ni we ni ndui thambo thambo ni muthemba wa kiria wa tutambi ni gathigiriri no ni gathigiriri kari bunjo muno ona ni kari ginya ndai keragwo watandai ndagwata ngene gwika atia thamboyu gathambo gathia muti-ini haria iguru piu gagathondeka kinyumba kinene o gitara gathigiriri kau kinene kiigana kimaima ng'ombe ajweri giko kihana tari maima ng'ombe riu giko haria iguru riu kangikuruma ri gatikuruma kahoreire gakuruma kainagia na thutha gakuruma kambagia gutwaka kogeta thambo nibairie ndame ari kindu mathambo ya ruma mundu egatwaka ana kulika ngiriri oka muthemba gatuthigiritu however ne kanena nene no ne kanina nini gwithuraku typical thuraku typically uria iganaga ando tuhudi ayo ri gakanyihanyia hanini no ne kairu muno rangi na ne gatengatengeraga uguo gagithie gatiria na speed ta ya thuraku ni kariko kau kairu chi wega we kairairu kauru na kori ungikanyita nona ukienda kuria cumbi tu primary ni twague magatunyamu tu muno twague magatunyamu tu muno tu primary tu ta kihumo gia cumbi akanyita uri ndukareke murwane othio guothio ureke karore na kuria mwarega go beka mwagacuna gakario agacunaga ugacoka akaiga thi riu ri aga produce more salt gathi gakirute wira ungi athire kimagadi na riu ri ni ungi agacunire o ugi atiri akwa gatire cumbi ukerwo ni gacune no tunyamu tuure tunamutu sinzi ya turuta ajubeko na leo we akamenya kanyamu kau eni kare gacumbi kare gacumbi ka white anikore ne wathiaga gugacuna cumbi ukamba ukaruta itumbi acokire ona kaitũkĩte na mbĩgĩka yakwa ya itumbĩ gathiĩte ndacokire gwĩciria atĩrĩrĩ kana cumbĩ ũyũ twatũra tũcũnĩte nĩ rũharo kau rĩrĩ kandahĩria o kanyinyi aca ĩyo nĩ rĩrĩ rĩu tũnyamũ tũu circulation system yatuo rĩ tũtirĩ mĩkiha na gatirĩ thakame ikoragwo circulation system yako ĩrĩ o kũu mwĩrĩ-inĩ rĩu nĩ gũcũna thakame yako nĩtho icio ciauma gĩthambo tũcoke majani tũkuaga atĩrĩrĩ gĩthĩi gĩakwa nyita rĩu gĩtagwo gĩtugĩ inyuĩ mũthegĩrwo gĩtugĩ na kũrĩ kĩrĩa gĩakwa wa ihenya gĩkaũndũ nao gathuthi
gathuthi acio nĩ agathuthi oneho gathuthi nĩ rĩhagwo wega gũtũkĩra sometimes rĩu rĩ gĩtugĩ karĩhwo wega gũkĩra iria-inĩ grading ya macani ĩkagwo nũ nĩ macini nĩ macini harĩ gĩcungi gĩkoragwo hau kĩinainaga kutukutu yusi macani wona marĩkia gũtuo rĩ mathiĩ rĩ reke nyambe ngũcokie thutha hanini ithe icio cia kwanyu mũciĩ rĩ nĩ ciohaga macani ha ciongo cigathondeka ũndũ cingĩkwenderia me mahinge akĩrĩ kuguo wĩra wao ona ũngĩũka gwitũ rĩ nĩ marĩ nginya outlet ya kwendia majani nginya branding is it yes niĩ ndĩrecirĩte matuaga magathi kwendia kũndũ kũngĩ majani ma gwitũ rĩ matithiaga value addition bũrũri ũngĩ no kũu rĩu inyuĩ mũndũ akĩnyua macani makwa akwa akĩnyua metagwo gĩtugĩ tea factory yes okay and it is the best nĩ ndĩkũrehera majani ma gĩtugĩ mega mũno tondũ rĩrĩ makũrĩtio just in the highlands mĩambato-inĩ in the highlands of Aberdare ranges actually majani macio makoragwo mahutĩtie gĩthaka piũ so gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo gũtirĩ na pollution gũtirĩ dust gũtirĩ majani ma gĩtugĩ gũtirĩ marĩ rũkũngũ atĩ rũkũngũ tondũ menye majani matithambagio mathĩagwo ũguo majani mathĩagwo ũrĩa mwaruta mũgũnda mathiaga stages mũgwanja marĩa tugĩkorwo mũhiano rĩ tau ici njĩra cia gũthiĩ na kũu gwitũ rĩ kĩndũ cigerete kũu gatagatĩ wa cai nginya mau matithambagio no kũhuhwo mahuhagwo makauma rũkũngũ ucatha majani matithambagio wona mwamatua mathiĩ mekwo kĩndũ gĩtagwo weighing magathimwo ikũnia rĩa majani rĩkuaga kilo 12 must be 12 not more than 12 niko twĩtaga ka mũthũngũ nĩ kuga kilo 12 kilo 12 wona mathimwo factory wamana mathimira collection center rĩ mathiaga magathimwo rĩngĩ kũrĩa factory magacoka rĩu magagĩkuo rĩu matukana mandũ othe rĩu nĩ mamwe rĩu mauma kana marĩ ũngĩ moima o kũrĩa mariuma rĩu nĩ magĩtugĩ tea factory mathiaga mandagwaga withering nĩ gũthiĩ mathiaga makahohio magekĩrwo the correct water content magathathaũrwo rĩu tũmaĩ nĩ ta gũ dry nĩ ta kũmomithia hanini nĩ kũmithia hanini na momithagio na steam nĩ uiguaga factory nĩ ihũthagĩra kũ ugaga ngũ ihũthĩkaga kũ nĩ boiler it is the boiler na nĩkĩo wonaga factory ciothe nĩ irĩ nduthi kũrĩa rũĩ tauga biũ nĩwona water pump bobo nĩ kanini nduthi nĩ nene bobo nĩ ya baithikiri ndũngiuga atĩ rĩu atĩ arĩa wĩkĩragĩra okay baithikiri wĩkĩraga mĩrukĩ na kĩ na bobo ngari wĩkĩraga mĩrukĩ na kĩ no bobo technically aca ĩrĩa thimaga PSI ti bobo ĩyo nĩ nduthi rĩu nĩ nduthi rĩu nĩ nene okay fair so rĩu maĩ rĩ boile ĩyo ĩngĩaga maĩ kũu no mũthamire tondũ no hũre baibũ icio ciothe so rĩu boile ĩyo iguaga ĩkĩragwo tene mahũthagĩra thitima but it became too expensive so rĩu nĩ riko actually it is literally a kitchen rĩkĩragwo ngũ harĩ kanda ĩkoragwo hau kanda ithatũ no cia gũtũngania ĩmwe nĩ ya gũikia ĩmwe nĩ ya gwatũra ĩmwe nĩ ya gũtũngania ngũ mwĩhĩrĩto mwaki ũnenehe ũtherũkagia maĩ watherũkia maĩ rĩ mageragĩra baibũ-inĩ ikoragwo ciarĩtwo handũ haha na muharati rĩu icio baibũ icio steam ĩyo rĩ nĩ ta hita tu ya kawaida nĩ hita ya kawaida kĩrĩa marenda no steam ĩyo rĩu mabũrũri marĩa mathiangu na mbere rĩ mũndũ akũra wega rĩ nyũmba yake nĩ ekagĩrwo baibũ icio yona nĩndĩronire matĩrĩthi nĩguo akoma kũu rĩ agwatia thitima rĩ maĩ makambia kũgera kũu me mahiũ nĩndĩronire nginya matĩrĩthi teyo na kĩrĩa icio matĩrĩthi na baibũ icio cia kũgera na kĩrĩa no ndĩkwenda andũ anini tawe nĩ tondũ ona ti tondũ atĩ mwĩna ũrugarĩ aca no nĩwaigua rĩu ĩna baibũ thĩiniĩ no nekwenda andũ akũrũ tondũ andũ akũrũ makoma magĩrĩirwo gũkomera baibũ aca tondũ makoma nĩ makoma mũndũ wa rika rĩaku twakoma nĩ twania
Mundu arikana kukumunengera matirithie na baibuli. Atari ukoma kindu tha mugwanja oigwe. Ihorete ciothe kubigia mai kuri. Na nili hari uri. Hari uri ndungiuma. Riu no kuga leta mwavuli. Mbere muri oku. Riu ri magathie kindu gitagwo withering. Riu magathie magakihohia. Itagwo withering kana there is a term. Mauma hau magathie kindu gitagwo CTC. Cutting. CTC cutting. Cutting, tearing and carrying, something like that. Nigetha tutwike tubulugu tuguo. Riu macoke mathie, riu mathio, riu maingire kuria marathi guthio. Makiuma hau riu mathie grading. Grading ri ni gicungi kiigana kimetha ta giki kiinainaga, computerized kiinainaga. Kurigana tulima na tu sensor ri. Pekoi fiber kaumira haria, pekoi dust kaumira haha. Pekoi dust na pekoi fiber ciatiganira ha iguru ri. Riu fibers ri nacio igathie ikambia 1 2 3 kurigana quality 1 2 3 cio ri cireko no machine. No machine. It's machine. Do you mean kwina githei kingiko gitari na wanu icio kana gitari na tu icio kirute majani mothe akorwo gitire na grader. Ndeuga atiriri kina grader no riri quality ya macani mao to ne marikite ate mau matari na kire thatete matikuruta wanu na matikuruta wanu efu na matikuruta wanu B ukoreka dust ri matingiaga kuruta na kanini no ukoreka dust hari kilo imwe ya ka dust karia kauma PD ri ukore PF ni kilo 10 wanyita kurigana uria majani mahana tondu under the normal circumstances majani mega meri na mururi ri PD niyo igoro magirire kuruta PD nyingi na PF kanyinyi. Aya kiuria majani macio maumaretwo PD1 na PF1 ri magi affordwo ni andu amena mbeca biu. Kaingi macio na tutinyuaga guku to mathiaga China guthondeka ndawa. Kiuria riu inyue kianyu kiu githei kia nduti ri ne nduti gituge kiu ri riu ni wanu icio mwendagiria au. Riu wanu icio nicio ithiaga riri Mombasa nicio igwaire we house Mombasa nicio ithiaga igeta riu igatwarwo Pakistan ikabidwo riu nicio icio. However ona maya tunyuaga ti ate matikibinda no ni gukiria cami ni kuria cami inyue ni muri acami ya gituge majani kaingi maticamagirwo gituge mathiaga gucamirwo Mombasa. Majani maticamagirwo gituge kaingi macamagirwo Mombasa na kanda icio icamaga majani ri watho number 1 nduagiriire gugacama njohi forever and ever. Aya njohi ni thukagia sensor ndoi ti ate macamaga o ate agakundaga amakabagia kuhururia ndo nginya na uko State House ni raigua Rikana nako nile gicoma na muriithi na Mr Muriithi wa Assassin ndioi ni kindu tarariria Mr Muriithi wa Assassin uri wale uri ugeithike na mundu kumuona amugeithie niwe wambire kunyonia tester ni tester wa kahua uju niwe wanyonia tester wa kahua augaga atiriri agabagia kahua ati nona mwathimo mutahira kahua uguo random inyue haria ni mwandikire atiriri kahua gaka gakurite miru in the highlights na kuringana na uria turorete ri kuri kahua kamwe karari na tu parasite twiri kana tutatu haha ni mwaturikithia mboca na kahua gaka ri ni karakurite kundu riua ni riarire no guo riu kandikitwo mani mugatwarira taster akambagia tiriri agatua aya batimeragia acha ndugu kihona Kadole jamete oreje kuri wero ngiarutaga muthenya mugima ukimukoraga na tukombe ta 5,000 ndo achame hana na grade riu igwa atere agatua akafushafishia mai kanua
kaigua atĩrĩ nĩ ũgũtwara hĩndĩ ĩmwe gwĩkanda ici. nĩ gũtwara ũigua atĩrĩ this coffee grown in the highlands of Meru. Aya. Grown in the highlands of Meru under very hardship conditions. There was no read. Snoring. Chewed by weevils. It qualifies to be this grade. Akaandĩka irathiĩ wenge. Na hĩndĩ inyuĩ mwandĩkĩte noti cianyu na inyuĩ mwĩna noti cianyu. Kaigua atĩrĩ this coffee has been grown in highlands of Nyeri. The rainfall was adequate. Adequate rainfall. Adequate rainfall. Well taken care of. Away from parasitic. Ndĩrĩka atĩrĩrĩ ndĩtonya gwa gakombe ndĩtue taste wa gakombe. This changa has Nĩ mũratina. this waraji. This mulatina spiced up with the honey and sugar cane. The honey was stolen. But kuroga gwĩtagwo atĩa? Poison. Kuroga Kũrĩkũ? kũrĩa kwa mũrogi. Kwa mũrogi. Witchcraft has been witchcrafted with Kimande. Ugoka wa Jomo. This Muratina brewed by not an expert. Containing aflatoxin. Has aflatoxin. And not ready to drink. 3 more days. That honey do it better. That honey has not qualified. Has not qualified for Muratina. That this Muratina has no honey, has less sugar cane, and the Muratina was not ready. It didn't fall from the tree. Contains mahuti and the bee hides. Rabia. This Muratina does not contain any honey. These are only cobs in a magua madheri. The owner? The bees were kidnapped from the hive. Heads chopped off and the behinds put. Kebranagaski na mbere ya ũndũ arĩte kũu rĩ na wageithio nĩ arĩmi a cai a Nduti. Nĩ maratũigua. Ngũgeithie gĩthĩi kĩngĩ wageithio gĩtagwo Njũnũ. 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 Na gwĩ kĩngĩ gĩtagwo Makomboki. Makomboki na kiu kia Njũnũ memenyerere mũndũ ndakahĩtie spelling. Makomboki. Makomboki. Na Gacarage. Mũndũ angĩtia spelling no gĩthũke. Gacarage. Na Gacarage. Nageithĩka andũ a Gacarage. Arĩmi cai kuma matũra macio. By the way nĩ gũtua majani? I think one of these fine days I should take you gũtware gwitũ. Tũgũthiĩ tũgatue cai tondũ ndĩrecia kũruta bunjo mwaka ũyũ. Ndĩrenda gũthiĩ kũhanda mũkũrũ. Nyanengere igai rĩakwa. Kũnengera gĩkĩ yaku. Ngambia hakĩirwo na banga. Gĩkinya kĩanda ndĩmakorera thabĩ.
ai ngikurire mani ni wamenye riu ngirie gukinyia miaka 40 na mukuru ndari aranengera igai by the way ukaheo igai riaku ri ni ndiona tadi na igai ri kuria riri acha ruta bunjo thiĩ wĩtie igai ona yakundera ini kwanja uhanyu tari ubara rako tengigairwo irio rako bara ri no kwenderia thirikari wenderie thirikari tuwe tuikuruke Mombatha tukeitange ana wakiona munyiti wa guoko ari haha kudele besha na twitire classmate changamkia Chrissy guko ni kuria turakorwo tugikunengereria mbeca ciaku we iria turi nacio tondu wewe muthikiriria witu woma no uyu ni mucii wa utugi no tana nikio rimwe tuikaraga uguo kaigua ni turaguikirio kindu tugaikaikara tugaguikiria kindu ni tugukuria ciuria nigetha tuhote gukunengereria kindu gia changamkia Chrissy. Kindu giki niki no ucemanie na 10,000 no ucemanie na 50,000 no ucemanie na 100,000 ona no uthio guo igwe ni twaguikiria ciringi milioni 1 o rucini. So chaguo ni lako ugwika atia nigetha uhote gukorwo na mbeca ici ni atia ungika nigetha uhote gukorwo na mbeca ici ndirenda utege matuta bawa nigetha riu nguhe mutaratara muhuthu uria ugukuhotithia we ugie na point icio ikuhotithie we gukorwo ugitirwo mbeca ici. Ndirenda woe thimu yaku nguhe mutaratara muhuthu uria ugutuma urio ciuria ciegie inoro we nawe ucicokie wacicokia uheo point na cio point icio ikuhotithie gukorwo ugitirwo mbeca. Riu nyita thimu yaku no tege matu wega na ndigugutiga na thutha ndenda gutwarithia kahora. Nyita thimu hura *236 *2 hash atia *236 *2 hash. Wona wariki uguo ni ukurio ciuria nawe ucicokie. Ori uracokia ciuria nyingi noguo nawe ugukorwo na point nyingi na noguo ugukorwo na mweke munene wa gukorwo ugitirwo mbeca ici. Hura *236 *2 hash uheo point nigetha na ithuĩ tukorwo tugitugana kimanjika kia mbeca kuma gwa changamkia Chrissy. Oh yes, tabe tugue matemo nitwabe twamukire matemo mane ma 11 cia hawaini tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo Karwimbo Mukorino. Good evening. Thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Mĩhang'o ya motungata mogima wa mwĩrĩ ĩthiĩte na mbere na gũtharara mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa maobitha kiriniki. Mũgomo ũcio ũtonyire thikũ ya 29 ũmũthĩ, thirikari cia matũra na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiaga kũgĩa na ũiguithanio wĩgiĩ kũnina thĩna ũcio. Na kaunti ĩmwe ta gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũgomo wa maobitha acio ũrĩ thikũ ya 45, thirikari ya Governor Johnson Sakaja ikiaga guthingicira makaya ma arigitani aya. Ũmũthĩ maobitha nene ngwatanĩro-inĩ yao kuko mauma thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy gũkũ Nairobi gũthũrima ũrĩa matungata maraheanwo. Mũikarĩri wa ngwatanĩro ĩyo Peterson Wachira augĩte nĩkĩya kuona thirikari nĩ ngathĩtie kũmathikĩrĩria rĩrĩa arwaru marathiĩ na mbere na kũherithĩka. Ithuĩ tũroria mũgathe mũnene wa bũrũri nĩ akoretwo akiuga atĩ we nĩ akoretwo ena kĩoneki gĩa gũteithia andũ mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, na kĩrĩa ingĩmũria nĩ atĩ kwanjĩrĩria CS wake na ma-governors akorwo akĩmahui oerere ũhoro ũyũ we mwene, tondũ Kenyans nĩ momĩrĩte mũno, akorwo agĩcokia ũgima wa mwĩrĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, andũ makorwo makĩona services. Na twarĩkia ũguo rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo tũkorwo na gĩikaro tũranie. Mĩaka 15 nĩ twarutire health kuma gwĩ thirikari nene tũgĩtwara ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ thirikari cia kaunti. Tũranie nĩ tũthiĩte wega, nĩ njĩra njega. Harĩ maũndũ tuonete mena thĩna, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha tũrũnge maũndũ handũ ha gũcoka na thutha, sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkorwo ĩkĩenderea mbere.
Nĩguo gũtigĩrĩra indo iria a Kenya maratũmĩra kuma iganda-inĩ itiganĩte nĩ nginyanĩru, rũhonge rũrĩa rũthũrimaga wagĩrĩru wacio nĩ rwambĩtie kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ na nĩguo kũrũnga watho ũrĩa ũramataga mũtaratara ũcio. Akĩaria hĩndĩ ya kuoya mawoni kuma kũrĩ aikari a kaunti ya Embu, mwandĩki thĩinĩ wa rũhonge rwa iganda Professor Erastus Gatefe augĩte watho ũyũ nĩ ũgũteithia gũthinga mahoro marĩa makoretwo ho kũrĩa indo itakinyanĩirie ikĩro ikoretwo igĩkinyĩra mũingĩ. Nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Embu Anthony Ndwiga ũratarĩria. Akĩrĩ na andĩki ya mohoro a University ya Embu vingo ya ungani wa mawoni kuma kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Embu, mwandĩki thĩinĩ wa rũhonge rwa iganda gũkũ bũrũri Professor Erastus Gatembe augĩte watho ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria Akenya arĩa kwamakia mũkĩndĩra kwa ikĩthondekwo nĩ irakinya ikĩro na ũguo woni wao nĩ ũgũteithĩria banene ũkorwo ũkĩũrũnga. As you are aware, one of the biggest challenges in the country is having quality product and services. Kenas, being the agency responsible for accreditation, they have found, or we have found as a government, that we need to align and bring to board all the aspects that involve the accreditation, and more so in terms of the manufacturing sector, service sector, and as a country, for us to move to the next level of manufacturing on the product and dealing with the issues in the sector. Gũkũ akĩgwatwo mbaru nĩ abithaa mũnene wa rũhonge rwa Kenas Walter Juma ũrĩa ugĩte mũingĩ wa bũrũri ũkoretwo ũkĩbirwo ũgwatire kumanĩge na mvonge rĩa kwa ikibewa marũa gwata wanenderia kwa ikithondekwo kwa itagũkinyanĩria ikĩro na ũguo bata ya kũrũnga watho ũyũ nĩ gũtiga atĩ mũingĩ ndũrakorwo wĩ ũgwatire. We are very, very concerned to the extent that Kenyans are being duped by sometimes fake products. The ones I talked about also, people who are offering fake training activities which are not properly assessed and accredited. And therefore, then for us to be able to look out for the safety, security of the country. What akiugwa na watho ũyũ ũrabangwa nĩ gũkũgiritanwo na mĩbango ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩgiĩ bottom-up transformation agenda. Purpose is aligned to the bottom-up economic transformation agenda and also to ensure that all Kenyans remain safe, secure on roads, in hospitals, and also to promote industrialization. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu, Mbitagwo Anthony Ndwiga. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Shua. Round 2. Shua. Tago Fantaskirago, Kumba Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, Urawikaraga Korea, Boston. Onangogo. Tago Joki alie. Ndĩranjĩroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Yumagarĩndĩ njũgũ na karĩbo maingĩ. Kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nikuo mushie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Aikari Gatero, Oginya Gitero, Gatarakwa, Ginya Mutarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeria
nayo meri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro, shesheni hakuhe nawe. No one had time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Aga. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mind just say so. Sure. Ni mũciĩ wa Jorua Citu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eho ndero gũkũria tiriri Julia na ndoko ndina fujo nĩ ate itekete njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ maũndũ maingĩ itũra ndiagĩtigwo thutha mũno ona watigwo thutha ni tondũ rĩa compare nau ĩkanjoka nako nĩguo nĩgetha muge wĩ thutha rĩ wĩ thutha wao na mũgũcindanaga nake gũthiĩ kũ ni ũcakĩrĩ gũthĩna ũrĩa mũnene koguo atĩrĩrĩ koguo ndige nĩ ũrimũ Wadaro gũtirĩ kũndũ kũraheanwo namba cia rĩrĩ koguo ũgĩtimbuĩ aca mbuĩ cionanagia wĩ mũkũrũ nĩ mĩaka citionanagia wĩ mũgi mbuĩ cionanagia mĩaka ũngĩwonanagio na ciĩko reke ngwĩre ũhũrĩte sorry ndakinya thĩ na rimu nĩngũiguĩte wĩ na bunjo ngũkĩte na bunjo rĩu niĩ naniĩ ndagũagũa nĩgetha ngũigue ndũĩru no harĩa ngwambatĩtie ũrimũ ũgakinya mũini wa nyĩmbo ici nawe tugaga itikainwo kanitha-rĩ aroigire ũmwe oka igũrũ-rĩ ũrĩa ũngĩ oke nĩkuo tondũ mũcuha-rĩ mũngĩikara inyuothe igũrũ-rĩ ndũngĩgĩa mũcuha ndũngĩgĩa cama ũgĩaga cama nĩ ũmwe gũthiĩ igũrũ na ũrĩa ũngĩ oka igũrũ etagwo cico nĩ mũcuha rĩu Wadaro-rĩ nĩ ũndeithagia tondũ nĩ ngũkĩte ndĩna mũritũ mũingĩ mũno ngoro no nĩ ndahuhũka watheca mahũri makwa maikia mĩrukĩ ona nĩ ũhũthũ mara makwa nĩ megatha rĩrĩa wathiomo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekuga atĩ e thutha-rĩ ũmenye nĩ kĩhĩtahĩtano gĩa tonya na competition-rĩ ya mũtũrĩre-rĩ ti njega tondũ gũtirĩ mũndũ wĩnĩ ũratwarana na ũrĩa ũngĩ tũtihĩtahĩtanaga wathiomo ithuothe andũ arĩa twaruire nao-rĩ ona arĩa twathomaga nao-rĩ to nginya twake mĩciĩ hamwe atĩ tarĩ biringi ya huhwo twanjĩrĩrie gwaka kũhuo ĩngĩ tũgore ngari kũhuo ĩngĩ
toikanie asa kirathi nekio twari kimwe no tukamuturire ri o mundu kirathi giake gwika atiriri nguikara kirathi giakwa very good na njire muthuri ungi ukoretwo na thina ucio tani ucio ni Gathere ni Gathere ni endete muno gwithima na ithe wa Njeri ri na ithe wa Njeri athie Mombasa na ke athie Dubai riu ni ta guthimana ni guchindana wanyonera ndimu ri ni ngumageithia mena rigica ri umageithie no mere atiriri in life we are competing with ourselves not with anybody ni ukigeria gwitua mwegega ukigeria kwagirithia muturire waku beta ndonona muiritu anyita muti avunja record yake ni na muthuri uki nake ri nake anyita ahite uria iyo anyite o muti ahite uria ainirerwo matwe-ini ainirerwo arikika riu ri muthuri takwa wa Njahuri akoragwo haria ku Rivers aranjirite ngugeithie na ngure mataro maku ri ni mamuteithagia muno thengi wa Njau witu no kimure ndagithie ri agakinjira haria ri ndurabatara kumwira wathio hau ge mugeni wa Njahuri ni ukuona uria wikagwo hau haya ku Rivers wathio ge mugeni wa Njahuri ni ukuona uria hokaga thengi riu andu ri ni matige keita yoguo ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro nĩ kũrĩ maũndũ mahofanageria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wa gata insurance yaku ũmũthĩ nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Aikaria Gatero o nginya Gitero Gatarakwa nginya Mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inooro nĩkuo mũciĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Showa Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts turatwikania wago kuma Wichita Kansas ndikagireria tafarira ya showa Yumagaridi juguna na karibu maigira kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Showa kwendeka
gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Wakoro Ui wasuka tiga koinoka ona wainoka ngutigwo nao mahende makwa makiugaga mbu na ngoro yakwa igitumaga ui mwendo atiga koinoka ui mwendo atiga koinoka tugathie ui ngutigwo nao akibeba tiga iba akiwacha siende Ui wasuka ona wainoka mwendo wakwa ninongurira ndire maithori mathakame mwendo wa ndiga ninguguruka ui mwendo atiga koinuka ui mwendo atiga koinuka ndukadige na heho asa abotige ndugathie oka wasuka ningukuhikia nguracirie nguguraririe nikio ndiroigo tige koinuka nyohi na ngoima kabangaruta ui mwendo atiga koinuka ui mwendo atiga koinuka abotige odige na heho ino asa ningĩti ũguo horera tiga tugathiĩ Mami wanyu nare muruthi umukunyago kimurumaga githe onake ndari muiritu wena gathoni kai muimire ku ui mwendo atiga koinuka ui mwendo atiga koinuka oka matatu esingithira gotire Oh yeah, Leke Nyinuke, Aretagwa Leke Nyinuke, Nyangemi featuring Mr. Wanga. Kitu safi hiyo kabisa. Dakika 23 thutha thaa 11 cia hwaini twakunyita ugeni niguo tuthie na mbere na gucwacwa guku ceceni hakuhi nawe
muthenya mwega wa Jumatano. Heno ni Jumatano ke mutugo ikoragwo iri ya giathi na ni ndo angitumi kiu tutikire undu ungi tugukorwo tugika utiga guthie mwe kwemwe nginya thiini wa kindu gigwitwo giathi ikana toguo mundu itu atiri undu ungi no muthi turarora ibuku ritagwo riri one Kebranagast. That is right. Riri ni ibuku rimwe ria mabuku maria mandikirwo thutha after mabuku maria maya twitaga canonical. Ni ukuririkana canonical books, Deuterocanonical na Apocrypha. Ndirenda tucokere kuu muno. Ibuku riri riandikitwo ni undu wa kanitha ici cia Orthodox. Na Orthodox ni hindi marakungwira gubatirio kwa Jesu mekimera-ini kiu oneho muno ni makoragwo marumitie mirimu no kuria gugwitwo riri kuria gugwitwo Ethiopia. That is right. Ibuku riri ria Kebranagast ri ibuku ria Kebranagast ni ibuku ria Orthodox na uririkane ibuku riri twambiriirie kurithoma ni ati twarumagirira the Ark of Covenant at the Tabernacle. Ni othabari iria turi au ne nguririkana wega ta wega kuma kuria weru-ini mutha agithondeka ithanduku ria mathani agithondeka tabernacle right na the altar ni haria marutagira magongona indo icio ciothe ikĩigwo hamwe ithanduku ria mathani rikioywo kuri aria makirikuaga Alawi aria marikirikuaga magikua magithie nario rikiuma kuri mundu ugwitwo Mutha rigithi kuri mundu ugwitwo Haruni rikiuma kuri mundu ugwitwo rigithi kuri Joshua Haruni then Joshua then riukarikioyo ni atiririri bururi rikioyo ni anabii rigitwarwo kwa muthuri ugwitwo Eli akinengera ihĩ ciake nicio mundu ugwitwo Hofuni na kihikiu kingi kiao ni guririkana ritwa riakio magithie nario mbara-ini riathio nario mbara-ini magithie makihotwo mbara rikioywo rigitwarwo kwa mundu ugwitwo kwa kuria kwa ngai ici cietagwo Dagoni rigithie rikiinamirirwo ni Dagoni andu acio makirwara ngai na makirio muno ni mbia magicoka makiricokia riri ng'ombe iguru ng'ombe kirehwo githinjwo na ikari riria yakururitie rikirutwo igongona nirio riarugire ng'ombe iyo coke kiuma hau gugituika rikuo ni mundu ni mundu gwitwo Abinadab ritwarwo kwa Abinadabu uza kiri andu makiamba magikua muno magicuthiriria kana indo ciothe iriho magikua rikioyo nigetha ritwarwo kwa Abinadabu uza kiri hutia uzagikua gicoka rigithie riu rigiikara kwa Abinadabu miaka 20 haha in between niho mundu ugwitwo Saulu amuriirwo ithanduku ririo kwa Abinadabu Saulu akiigino the Ark of the Covenant na akiigino the altar akiigino nginya tabernacle ari huthiririo muthenya umwe akitigo kuu mundu ugwitwo Daudi na akiagiuka agithurwo akiamurwo Daudi tiguthurwo athurirwo ni kwamurwo akioya ithanduku riu ria mathani kuma kwa Abinadabu akiritwara kundu gugwitwo Jerusalemu nake murio gwitwo Sulaimani ri agiuka akioya ithanduku ria mathani akiritwara the bigger temple of Jerusalem tondu nikuo akire kindu gigwitwo tabernacle aka tabernacle kou ri riu haha hari Solomon ri niho Biblia onayo irigagwo kuria ithanduku ria mathani riathire kuria acokire kurora ona Biblia ndiui ndirigwetete handu uria riorire gukoragwo kura riorire ni kura riorire according to the Bible ni kura riorire according to the Bible itoi no waire kana riorire na dio riathire nako musiri ritwikaga ati riathirire hindi ya mundu gwitwo Solomon no Biblia kuringana na speculations ciayo yugaga ithanduku riri remember Solomon ri niwe wokire hindi yake ri nirio aturanirie akua nirio wathani watukanire wa Juda na wa Israel mihiriga 10 ri igituika mundu gwitwo Juda mihiriga iri ri igitigwo mundu gwitwo Israeli Syria igiuka ikihura mundu gwitwo Mujuda nayo mundu gwitwo uyu warire nyeki miaka 7 etagwo Nebukadnezar ucio ni muthamaki ari mu Babuloni na akiagiuka agikonka the Israel how in between ri kuma hindi ya Solomon igongona ria igwo kuria temple-ini ri kigongona kia igwo temple-ini na ithanduku ria mathani ria igwo temple-ini na guka gutuika Solomon ni akua na ni gwatuika conquered ri it is not very clear
according to the Bible what happened. Chapter ĩmwe ya Bible yagaga kuria ithandũkũ rĩa maathani rĩathire rĩ niho mũndũ ũgwĩtwo Kebra-Nagast okite riu ibuku rĩrĩ rĩa Kebra-Nagast rĩtagwo Kebra-Nagast na gĩthũngũ nĩ kuga atĩrĩ the book of the wise people nĩ book of the wise men nĩ ibuku rĩa ogĩ hau niho rĩũkite riu narĩo rĩkaingĩrĩra likambĩrĩria ũhoro warĩo ũrĩa gwathire kuma chapter 39 rĩu rĩgatarĩria into details. Ithandũkũ rĩrĩ rĩtaramenyeka kũrĩa rĩarorire rĩ ikaheana rũgano rwarĩo rĩu ikaheana rũgano rwarĩo na ũrĩa gwathire nĩgetha rĩu tũke Solomon atuĩke oke akue mũriũ gwĩtwo Rehoboam oke oe mwena ũmwe wa Israeli na Jeroboam oke oe mwena ũcio ũngĩ wa Israeli rĩu nĩgetha ituĩke mothamaki maya merĩ hĩndĩ ya Rehoboam na Israeli Juda na Israeli Rehoboam na Jeroboam oka narĩo twakinyĩte ha ndakwĩrire harĩ mũthuri wonjorithagia on behalf ya the Queen of Sheba etagwo ũũ hau nĩ hekũingĩra tũmehia tũnini nĩkĩ ĩno wa mwĩtire mũthuri no ndũigana kũmweta na marĩtwa Queen of Sheba ndamwĩtire atĩa the Queen of Sheba ũguo arĩ rĩtwa rĩngĩ the Queen of Sheba nĩ akĩrĩra rĩtwa rĩngĩ ũcatha we nĩ twakorirwo twamũkinyĩra handũ tũkũmwĩta nĩ twamwĩtire mũthuri ũcio warutaga wĩra ariwe marketer wa the Queen of Sheba muigithia handũ-inĩ ha ũyũ rĩu nĩ tawe warĩ PA nĩ ndakũheire rĩtwa rĩake hamwitie na marĩtwa ngĩkwĩra etagwo Tamurini oneho oka ngĩkwĩra Tamurini rĩ nĩaigua nĩ kũrakwo temple kũrĩa gũgwĩtwo Israel temple nene mũno na nĩ ĩrabatara thahabu nyingĩ na ikĩngĩ nene mũno iria ciakĩbataranagia so hau nĩho twambĩrĩirie akiuma kwao kũndũ gũgwĩtwo Saudi Arabia no arĩ Mu-Ethiopia no nĩwe watrendaga worldwide kũrĩa guothe bũrũri angĩahotire gũkinya rĩ nĩwe warĩ trader on behalf of the Queen of Sheba etagwo Tamurini Tamurini agĩthia agĩka biacara na mũndũ ũgwĩtwo Solomon akĩmwenderia thahabu amwenderia thahabu rĩ nĩ akenirio mũno nĩ Suleimani nĩ tondũ nĩ amũheire iheo na akĩmũhe thogora mwega nake Suleimani nĩ akenirio nĩ Tamurini nĩ kũmũhe iheo na akĩmũhe thogora mwega so it was a gentleman's agreement yarĩ thũgũrĩ hingũku wega itarehithanĩrwo na ndĩarĩ na broker nyonjoro ndarĩ ho abana yarĩ biacara yarĩ very straight ũguo rĩ ũrĩa agĩkena no ũyũ agĩkena ũyũ akena nĩ aikaikarire kũu nĩgetha erorere mwako hau nĩho amakire nĩ kuona atĩ Solomon nĩwe foreman na arĩ na mabundi 800 a mahiga na 600 a mbaũ na andũ a moko na atimia arĩa mendagio cũrũ na andũ a tũmatinga kũu na andũ a gũtheria saiti na nĩ kũu saiti nĩ kũrĩa gomanĩtie andũ hakuhĩ 1000 andũ ta 2,000 nĩ saiti nene ũcatha nĩ ũndũ nginya warĩa makombaga na magakombithania kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũrĩa ũguo mũndũ ũgwĩtwo Tamurini nĩ akenire mũno na apart from gũkorwo atĩ ũyũ nĩ foreman rĩ nĩ akirakiraga okonetwo agathi gũtuithania cira tondũ arĩ jaji Solomon ũyũ Solomon at that time nĩ kingi na nĩ atuithania macira na nĩ foreman wa mwako nĩ arakithia hatirĩ mũnene ũngĩ atĩ amũrĩte na arĩkia ũguo rĩ ũkona umĩra agathi akaruta speech ũrĩa bũrũri ũgũikara so nĩ amakirio mũno nĩ ũgĩ wa Solomon Tamurini rĩu hĩndĩ ĩrĩa athire rĩ nĩ athire akĩra Queen ũhoro ũcio akĩmwĩra maũndũ marĩa mothe ona na akĩmwĩra ũrĩa mũndũ ũcio arĩ mũgĩ chapter 22-23 ĩgatarĩria ũgĩ wa Solomon na ũrĩa ahandoraga ũhoro ũcio ikana tũrathoma ibuku rĩtagwo Kebra-Nagast nĩ rĩu agĩkĩmũtarĩria wega rĩrĩa riugĩte wega ta wega ibuku rĩa ũgĩ the book of the wise men nĩ kuga Kebra-Nagast mũndũ ũgwĩtwo na nĩ ibuku rĩhutĩtie rĩderivetwo kuma Biblia-inĩ but in details rĩu rĩna details mũno
mundu gwitwo Queen ni athire na akiheo horo ucio na akiuga atiriri onake ni akwenda kuona na akiuga ni aguthie Jerusalemu na akioya ngamira 797 na akioya kindu gigwitwo mules nyumbu oneho itataritwo ni cigana na agikura erekeire Jerusalemu na hindi iria mu Queen acemanirie na mundu gwitwo Solomon ni amunengerire iheo ciari cia goro muno ndirathie ngutemengeire horo tondu riri ibuku no rithire December ni amunengerire iheo ciari cia goro muno nake uria ri akimuhe irio cia goro akimuhe mai na akimuhe a rich apparel iyo ni ndu ti handu riu hagugeikara ni itumiro ria riri ni hoteli ma 6 star ma 7 star riu ma kuu no kwa ndagitari na kuria kianda riu ni ta hau ya geithio ni riri ni ndagitari Irungu ndagitari Irungu wakore wito Shine Dental Clinic ucio ni mundu ukumenya ndeto yo muri ngomenya wega muno onehu riu ri Queen ni amakire muno ni ugi uria wari na mundu gwitwo Solomon no ugi tiguo wa mukenirie muno ta kindu gigwitwo the physical perfections niguo ibuku riri rirauga ugomanu wa mubire wake Solomon hinya kuhinja deru ikele waya bwe hairline Jecho miarerie yaromi hangina nyori ni amakire muno agicoka akimaka ni uria onire uria arakomandi andu ake na undu wari muhoreru muno na uria mamwathikagira na uria marutaga wira na kio Adahim uhoro ucio ni wamumakirie muno uria riri uria system cietwaraga very good kiwira akuiga atiriri mafundi mwikio gwe turathi ici ri ciambe ikirio hacoke hakirwo ngefo haria agatia makiuma magicoka hekitwo uguo oneho gutire mundu urakuoro Queen of Sheba ritwa riake ndwe Queen of Sheba Sheba ni kundu ni muthamaki wa kundu ritwa riake originally etagwo Makeda she was called Makeda ugithikiriria ritwa Makeda ri ni ria ki Ethiopia they called their daughters Makeda uguo ri Makeda ni akenire muno na riu ri tuli chapter 27 Makeda ni akenire Makeda una gukuikuini no kuri ni ndimeheretie agetwo Makena oka Makena ri Makena ni maririe muno na Solomon na Solomon ni atekire advantage ririkana Makeda Ethiopia gutiari ngai mahoyaga mweri no mahoyaga riua makagosha mweri na njata na magakenagirira wega wa dhahabu na fedha these were their gods Solomon ni ambiririe kuhunjiria kairitu gaka nacio ni igikuona wingi indo icio ciekuo na wingi daily they are there it is true Solomon ni ahunjirie kairitu gaka agigikera maundu maingi na agikera gatigage kugosha riua na mweri na njata toni akoriria atiriri wiciragia ciumaga ku tiga gucigosha ta gosho cio waciumbire so it made a lot of sense to Makeda na niwe ahikire mwene mahunjagirio o uguo kaundu kanini ukona honoka o uguo tondu no mukorwo mukihinda ikombe hana muhiki na haria njahe crusade Doria wariri aguragia guo linda uma kwa uria wa Kanyari one na ni atukwo kone kada ya guorete wigire waguragio ni honokire gwa Kanyari ucana uria wahimbirio ndakahimbiria ni honokire onehu ahiki ni mahonokaga uguo ona ngirora atimia ndui nio makoma haria honoku muno nio ingi ithomo-ini
ti hinya ta kuhuthiria thuri kuiguithia arume ni muguthinania ni muguthinania that is right riu muiritu uyu ri ni agitikirire Ngai orona ihenya na agitiga uguo ahoyaga akiambiriria kuhoya riu uria mundu gwitwo Solomon mahoyaga Ngai wa Israeli na akiuga we thutha ucio we na njiarwa ciake ni marihoyaga Ngai ucio Solomon ri nirio athire akimuonia the tabernacle akionia Makeda akimuonia tabernacle ndukenga kunia hari ithuĩ tuhoyagira mundu ukone presence ya Ngai witu no ti we Ngai ni hari ithuĩ tumugocagira hari hatheru muno ungibatara kwaria na Ngai akoigue na ihenya ri mundu athia hau ukanguonie hari ari ithuĩ tuthiaga gwika atia kumwariria na agikena muno akena muno ri augire atiri nie na ciana ciakwa ni ngutura hoyaga Ngai wanyu na agikenio muno ni the Ark of Covenant. Mundu gwitwo Solomon ni mathire na mbere guceranira na Makeda uria ari we the Queen of Sheba. Magiceranira no gutiro ndungimeranite no guceranira uyu ni aradima yoyo no hindi no ri Solomon ni hindi ari na atimia magana maigana magana matatatu na nende ona mwendora mwenda tuhu saidi chingine magana matatatu ndarahitha no Solomon akokuri undu undigithagia ri atimia yothe Solomon agani ari gathina koru akiri na ciana ithatu twana tutatu ini na atimia 100 na atimia 1000 ni mutu ucio ni agirire gukona twana kindu ngiri ta ithatu egirire o mutumia twana tutatu Solomon ari wa tutu Oshatha oka ni magiceranire na Makeda magiceranira muthenya umwe ri mundu ugwitwo Makeda ni okire na akira Solomon ni arenda gucoka riu bururi wao tondu tabernacle ni guthira tondu kindu gigwitwo temple ni guthira rathira na thuguri ni thiete thi uguo ni arenda gucokana kwao nigetha agagithia gakibange uria magwika atia uria magukiendaniria Solomon ndire iguire uhoro ucio ri ni augire ni aguikaikarania nake tondu ari muthaka na ari mugi na ni ari mundu wari very intelligent Hedio Solomon ari na atimia 400 ndakinyitie aingi aina mana muhari wa aria othe meitaga ake aria sanemu yaugaga we aria sanemu yaugaga we mari 400 na concubine 600 Ndu igwo kuri hindi concubine mari aingi agoka akimahikagia akimaheaga sanemu mundu gwitwo kairetu gaka ri gatingietikiririe kuhikio ni mundu gwitwo Solomon uguo ri Solomon augire atiriri kairetu kauga kiuga atiriri Solomon ni ari excessive love for women ugithoma muhari wa that 28 ugite atiriri na githungu Solomon had this he was determined to accompany her for he loved her physical beauty and her shrewd native intelligence and he wished to beget a son by her. Why? Wished to beget a son by her. Ati Suleimani akigua uhoro uyu akienda mathie na muiritu one toni akenetio wa mbere ni uthaka wa keri ugi na wa gatatu ndangiathurire magie mwana onake tathikiriria by then Solomon had 400 wives and 600 concubines. Among them were women from Syria, Palestine, Delta, Upper Egypt, and Nubia. Na higia kenofi. Na novi. Solomon ire ni atumeire kairetu kau invitation. Gaka Makeda. I'm talking about the King Solomon in the Bible. In a book called Kebra Nagast.
which has been derived from a certain chapter in the Biblia, riu ikareho ikandikwo riu in finer details. In finer details. Right. Na andiki aya marandika o tondu ni moyo rugano ruru kuma kuri kairetu kao. Ithuĩ Kenya ni tutingimenya tondu marandika from their own side what happened kuri mwari wao. So na Israelite matingĩahotire kwandika tondu uhoro naguo ndurauma na kwao ni gukorio marakorio. Anyita uguo ri kairetu gaka ni kaheirwo kindu gigwitwo invitation. Makeda gakiheo invitation gathie tathikiririo ria mandiko marauga ati in answer to Makeda message riu yakuga ni gakoinuka in answer to Makeda's message Solomon sent her an invitation to a splendid banquet which the queen accepted, and she went to a place which he had prepared specially for her in a great tent. Chapter 29. The courses were 10 in number. Ate itoero ciari na marungo 10. Marungo 10 haria twambagiriria. Hani haria wambagia kamucere. Dessert. Dessert ni gate burede. Ni njigua makiuga riu ndagira dessert. Dessert. Ndimenya ikoragwo iriki. Eherie. Tigana tubange iruga ria gicagi. Haya. Bereri mukimo wira kahurura. Kamuhika na ihuke wega. Yo nio kosi ya mbere kamukimo kega. Next day kamucere kaminjiria tunyama kamwe kapirau. Yo ni hakau. Yo ni twathi 10 course. Ya gatatu watagarara hau ukore kamukimo riu kiana njaheirwo ngie. Gakongetheire. Jahiri itihurikite wega ni kuroreka kau ni gakau. Yo ni kosi ya gatatu. Kosi ya kana ri kamucere ukangi riu kau ri kena minji na ni ngima ka white chua na tuminjiru green zihana makanya anyita yo ni akana. Yo ni kosi ya kana hagatano ri ugakora tu safasi tuko twitirite Ezawazi tuhana tari kuhoya tuhutanitie tutirango tuhutani. Yo ni ya gatano kosi ya gatandatu ri mani ugakora marigo matinangie twatu. Kosi ya gatandatu. Kosi ya mugwanja ri hena meroni ya kanana ri hena kaguku ya kenda ri hena kagombe ya 10 o hau guturukia ri hena thufu. Uyu ukorwo na nyama nene nigetha riu utirwo ni meloni onehu niguo muhiki uria agithondekerwo riu tuthie na mbere oka riu ri tuthie chapter 29. The courses were 10 in number and the dishes were dainty, highly seasoned and abundant, and the queen was only satisfied with their smell only. Ati thiini wa itoero ici 10 ri ito kiria kiari na riri makiria ri ne uria cianungaga ni undu wa seasoning tikununga oka mucingo muhiki ahuririo ni mucingo akenirio ni mucingo atari arahutia gitoero atahutitie ona ke onehu tuthie na mbere na kukuria tenti-ini thiini ri it was oriental and magnificence. Scented oils were sprinkled about with a lavish hand. The air was heavy with the perfumes of burning myrrh. Myrrh. Ati gwaititwo maguta manungi oneho kuu thiini kuracorwo uhoro wigie riri. Solomon ni kiumbani ni wati korwo ni tari uri ni uria wonaga riri hoteli ri
igatuo tumahua twa ruci one tukaminjio uriri iguru oguo na ni tuminjagio rimwe na pattern one love agakoro oguo agakoro ni ndekirwo oguo ni muhi rucini akingomba ngimwira okota maua yako tareke jokere ringi. The tent was furnished with the truly oriental magnificence, scented with the oils that had been sprinkled about with lavish hand. The air was heavy with the perfumes of burning myrrh and cassia, and the queen ate and drank heartily. Na muthamaki uyu queen ino Makeda ikiria ne kinyua ina ngoro njega. Nake queen akiria irio icio agikenerera na muthamaki Suleimani akimwita akimwira haria akimuonia haria agukoma. Makeda ndaregire gukoma ho on one condition, that he did not attempt to take her by force. Why? How niho gukoma haria wanjira no nawe ndigakuone hau ndukageria kunjithingiriria ndugoke kunjithingiriria one hu. Makeda agreed. In reply, Solomon said that he would not touch her provided na ageuka na condition yake ndikwariria agikorwo she did not attempt to take anything that was in that house. Na ni ndikungathuka nawe ndukagerie kuruta kindu ona kimwe hari umakoyo urona ndukahutie kindu kugu ni hahuthiire ni kwari na tamahiga ma thahabu mahiga tuguruti one hu gathiki tuindo tucurie kuria one ndakahutie wanyita haya tuthie na mbere. Thereupon each vowed to respect the property of the other. Oeri makiwithania makiria mwihitwa mundu ahe indo cia mundu uria ungi gitio. Na queen agithie hau, queen ogwitwo Queen of Sheba, Queen Makeda agithie hau na agikoma. This story is in the Bible. No ndiri na details ici. Ndakwira ibuku ria Kebra na Gast nikuheana riraheana in details. Thikiririe uhoro uyu ri uheanitwo ni Queen of Sheba. Oh yes. Akihe andu ao nao makandika. Haya, thutha wa ihinda inini spiced meat began to have their effect. Ni arire nyama ciari na spice nyingi muno. Spice wira wacio ni uriku thiini wa irio ni gutuma nyote nigetha onywe mai. The King Solomon was very wise. Akimenya we ni gugwikirira miti mahuti ta maria mekiragwo ni uhindi one gugwikira cinnamoni ni gugwikira ginger one hu gariki dania agadui agatungitwikiragwo tuindo tutuo theri ni ekirirwo nyama-ini nake and ha ni hari akorwo na gatangatho koigaga atiriri at the challenge for the ultimate taste. Oh yes. Now begins. Oh yes. Oka no holo. Queen ni undu wa kuria spices akinyota na ari kochi-ini agiukira nigetha athie akanywe mai. Chapter 30. Rugama. Ndarugama no giesheni changamkia Krisi huko ni kuria turakorwo tugigwitira mbeca ciaku tukunengererie mbeca kuma kuria gwa changamkia Krisi. Ino ni January ni twi ni ubataire mbeca na mbeca ici turakunengera ni thutha wa gukugeria kana we ni uwi ceceni hakuhi nawe. Hihi tabarira citu ni uciui, hihi amemerekia aitu ni umoi. Hau niho ciuria igukorwo ikiuma na nigetha igukinyire o hari o riri ni undu muhuthu muno tondu urabatara o thimu yaku ta mioe tanyita thimu yaku riu nigetha tutwarane hamwe. Thie haria hakuhura wakinya ho hura *236 *2 hash atia *236 *2 wona wariki oguo ni ukuheo ciuria nawe ucokie uria uracokia ciuria noguo nawe ugukorwo na mweke munene wa gukorwo ugitirwo mbeca ici. Ni ugucoketie ciuria thie na mbere na gucokia noguo uraheo point nyingi nawe ugakorwo ugikuhakuhiriria mbeca. Hura *236
*2 hash. Tukunengererie mbeca ciaku kuma gwa Changamkia Chris. Oh yeah. Na cia thabarĩ ciaku athikĩrĩria gũthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona kana kũraya nĩ wega wĩke kĩndũ gĩtagwo booking kũhĩtũkĩra View Travel. Nĩ tondũ View Travel marakwĩra atĩ rĩu ta ihinda ta rĩrĩ rĩa Januari gũtirĩ ihinda rĩegega rĩa kwambĩrĩria kũrĩha kahora kahora nĩgetha rĩrĩa thabarĩ yaku yakinya we ndũkanakorwo wĩna thĩna wa mbeca. Thĩna ũrĩa ũgakorwo naguo ũrĩ o itua tu rĩa kũndũ kũrĩa ũraigua kwega nawe kana kũrĩa ũngĩigua gũcera ihinda rĩu. Ũgwĩka atĩa kũhihinya thimũ-inĩ yaku 0703254254. Hiyo ni namba ya kuandika SMS ona kana kuhura ona kana WhatsApp 0703254254. Ona toguo wika ana uchere thĩinĩ wa website ya viewtravel.com. Hau hatonya thĩinĩ wa website ya viewtravel.com nĩ ũkuona gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ lipa pole pole na View Travel, dream, explore and of course discover. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Iokia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Ni njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ. Oi tũtiagoma no rĩngĩ. Na bũrũri rĩ nĩ wĩrĩga gũkorwo na iũndũ. Na korwo watigana nacio tondũ rĩrĩa tũgakorwo tũkĩaria ndeto icio rĩ nĩ tũrĩ ciaria tondũ kandu ũĩ nawe nĩ ũkĩnjũĩ wega akũithĩra tondũ rĩrĩ nĩ njũĩ harĩa mwathiarĩ rĩ tũgĩgoka kwaria ũguo rĩ tũgũkorwo tũrĩte ũũ nĩ irũngũ makungu mwĩthaga mbarĩ ya thunjũ mbakĩvinge nĩguo mũigua nethaga mbarĩ ya wariũwa mũthuri wa rika rĩa Maina ũmokũrĩa metumindigi magũrũ na nĩ mũthuri wa mũtonyi wa Kĩrĩra nĩagĩũka nĩ weka wega ona gũtuĩka nĩ wahinyĩrĩria thĩ reke njũke ngũkĩre oro hau ũtekuga nĩrĩ tuge atĩrĩrĩ na twanoiga ũhana ũnjĩraga gũcokera mbũgũrĩ tikũrita atĩ mathiko ma mũndũ wĩigweta Gĩkũyũ-inĩ nĩmo maiyũkagio tondũ gwake nĩ kũrĩrĩo kanjũke wega Gĩkũyũ rĩ tiganĩre rĩu rĩ na ndĩrakenire ndĩritũ ihũra na ndaigua gĩcibĩra wega mũno na ndĩritũ mũrata wakwa mũno ngamenya icio kwenda ũrĩ njĩtĩra ndĩritũ nĩcithirĩrĩkie atĩrĩrĩ Gĩkũyũ ndarĩaga mathiko-inĩ kwarĩ mũgiro kũngegire mũciĩ gĩkuo Benjamin hau nyũmba cia kamũthuri ũcio ciunagwo njobe nagĩo igiri rĩkairigũrwo na nĩkĩo kũngĩiga gĩkuo nĩ kĩũru kĩirigũraga irigiri rĩa mũciĩ igũrũ nĩ kĩmũtĩ kĩo gĩakoragwo kĩhana ta kĩmũtĩ gĩtungĩ gathecererwo hau no nĩ kĩmũtĩ kĩũmũ kĩu gĩa kĩenyenya gĩgĩkagwo thĩ nĩgetha mũciĩ ũcio tiga gũkorwo hana ta ĩmũirige nĩgetha kũmenyeka gwĩkĩha mũciĩ ũcio na hĩndĩ ĩyo rĩ gũgacurio ithĩgĩrio mũrĩa Macoya mwena ona mwena ũyũ momũ atĩ kũu kwĩna ngomi nyũmũ na rĩu andũ nĩ maracakaya akothe makohwo ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ona ũngĩkunyithia mbakĩ na hau ona agatare mwarĩ nacio thenge ikaigwo kando ndũrũme ikaigwo kando itikae kũigũtania hĩndĩ ĩrĩa gwĩ gĩkuũ to ici tikaruta magongona waingĩra mũciĩ ũcio wĩ mũceri ndũngĩrĩa na ndũngĩnyua angĩkorwo wĩ Mũgĩkũyũ no akorirwo wĩ wa mbarĩ yao wĩ gwa tataguo kwa mamaguo kana gwa cũguo no angĩkorwo wĩ wa mbarĩ ũtarĩ nginya wa nyũmba ĩyo ndũngĩka atĩa ndũngĩthiĩ kũrĩa kĩndũ andũ makome gwete rũthĩa na rĩu ningĩ kũgĩkĩrĩ atĩrĩrĩ nginya rĩrĩa wathikanwo rĩ nĩguo wakio mwaki marehagĩrwo irio hĩu tondũ matirĩ kĩndũ marakenerera nginya gĩkuũ kĩu gĩathira andũ acio menjwo gĩkuũ na mahakwo ng'ondu icio nĩ thikũ kenda nĩgwetha gwĩkwo hukũro thikũ kenda ciathira mĩhĩrĩga itũ kenda yathiũrũrũkana nĩyo thikũ kenda gũtirĩ kĩndũ kĩrarugwo kũndũ kũrĩkũ
na mwaki atumia makoma hano muhu tondu matura mehuragirie mune kiha nyago miega egithikwo kone guthikwo na kono wa gwikiro ite kwa kiinio hiti ruoro wa kuria na kunywa na ikeno ici ni kuria gikuo ni kwirianiria ni gwithombocania ni gutukana te kwanja nyama atira njohi icio nicio njuru muno to ni kiki murakenerera na njohi na igongona na nyama ekuaga kundu gwiki kwigongona riu no mwarongoreria ki ni kiki mwathuca nawe wathie kuria wakua kwene watwara kwene gikuo watwara kwanyu gikuo aruta kuu airetu na mokago airetu andurire mokaga gwitheria na kiage kwara matekirira ukona mundu wahuthika guthahura aka ene tondu na guthi wethe kimundu na kuu yathie nawe wikia mukiretu na kuu wethahure gwakutia mukaguo akuhakani na mukaguo nugo mutigacerithania gikuo riu maundu ma mothe ni kwakirira ri nikyo kwagi kwari mugiro airetu mehinge arume mehinge mahio mahingwo na nginya iruga rihingwo ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu geniwe tuma nake nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu na nindi kamwe shafu nonie kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua oh yeah, whoa, oh, Jah shall clean out the bad weeds, yeah, and separate them from the good, cause the day of harvest is near. Whoa, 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 oh, Jah shall clean out the bad weeds, yeah, and separate them from the good, cause the day of harvest is near. Whoa, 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 oh. Woe be unto those that say their feet well, and they are not. Woe be unto those that say they're Jews, and they are not. Cause they shall be cast away, like the chaff that the wind driven away, I say. Oh yeah, oh well, Jah shall clean out the bad weeds, yeah, and separate them from the good, cause the day of harvest is near. Whoa, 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 oh, Jah shall clean out the bad weeds, yes, and separate them from the good, cause the day of harvest is near. Whoa, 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 oh, get to the black and white oppressors. Aduan Carlos aroretago harvest time ati ni ihinda ria magetha ati Ngai ni aritheria nigetha acoke arumiririe kugetha ni aritheria thawani nigetha acoke thutha ucio arigetha ki hihi kiuria ri turi ngano kana thawani iracara hwaini tobe tuigue matemo kitwabe twamukire matemo thawani eno mainikira tucokererie na thawani thina mbera gucwajwa gitagwo njugura wa irimo gitagwo thawani karwimbo mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro FM, Inoro hwaini. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Aikari mwena wa Kagondo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a hamwe na MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a marahinyĩrĩria thirikari nene gũtiga gũcerithagĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia matũra. Maugĩte nĩ ndetwe ĩrahotomia mĩhang'o thirikari-inĩ ici, torĩa mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira
aratarĩria. Makiri mwena wa Kagondo-inĩ Kandara, aikari mwena ũyũ na makĩria aciari arĩa mehokaga ũteithio wa basarĩ cia thirikari ya kaunti ya Murang'a marahinyĩrĩria thirikari nene ikahikaga kũrekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra. Ciana ci mĩciĩ imwe cicokete thukuru na nĩirabatara mbeca icio, arĩa angĩ me colleges na nĩirabatara mbeca icio, koguo no twĩhoe thirikari nene o rĩngĩ rĩrĩa yatua kũrekereria mbeca ĩkarekagĩrĩria mbeca kahinda karĩa kagĩrĩire. Rĩu ũngĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA Kibe wa Sarĩ, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Murang'a, na Diana Muthoni MCA Mwamure. January ya 2026 gavana nĩetanĩte kũrĩa Murang'a nĩ ũndũ wa kũheana basarĩ cia gũkũ Murang'a county, na gũtirĩ county ĩngĩ ona ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩheana basarĩ kana ĩhotete kũheana basarĩ. Nĩ tũtongoretie tondũ nĩ tũhotete kũrũa na ũndũ ũcio, no ithuĩ nĩ tũrahotete gwĩbanga through the governor thĩinĩ wa mweri-inĩ wa December, tũgakorwo nĩ tũraigĩte kĩgĩna fulani handũ ina wa fund ya mathomo, na nĩguo tũkĩingĩra January tũkorwo tũkĩhota gũkĩheana basarĩ. Mũthenya wa mũthĩ mbeca iria ikuheanwo kana iria ceki kũinũkwo nacio nĩ milioni 3, na nĩ wega nĩ tondũ o mũciari ekĩria kũinũkia atwarĩre mwana wake. Mbeca ikaneanagwo rĩrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ciana ici citũ mwana akĩhingũra thukuru akaingũra na ceki, na nĩ njũĩ mwarimũ atwarĩrwo na mũciari ena ũhoti kana ena kĩo, mwana ũcio ndangĩcoka kũingatwo. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia basarĩ cia wodi ĩno ya Kagondo-inĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ MCA Samson Mukora. Mtoto tũrahe ciana 337 harĩa ho ciana cia secondary tũrahe ciringi 2,000 o mwana, ciana cia colleges ciringi 3,000, na ciana cia university nĩ tũkũihe o mwana ciringi 5,000. Tũraigaire ũrĩa mbia ciaiganaga, tũramenya maũndũ nĩ maritũ, kĩmera ti kĩega, aciari thaici maracurikana kĩrĩa ciana ikũrĩa, koguo nĩ tũtatangwo nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ tũhote kũmateithĩrĩria kĩmathomo. Noho no njikĩihoya gwĩ thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya njuge atĩ ndiona gĩkĩhoto gũkorwo MCA twĩthate bae Murang'a nĩ tũkũheana basarĩ, ambunge maheane basarĩ ciao, gavana maheane basarĩ ciao, cikĩcokanĩrio ciothe citwarwo handũ hamwe, gũtuĩke aciari aitũ matigathiĩ rĩngĩ kwa raini tũkĩmahe basarĩ ũũ, matuĩke cukuru ĩrĩhagwo ya tũhũ. Kuma Kagondo-inĩ Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Onjoria a bodaboda taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia mawatho merũ marĩa maramabatara kũnyihia inegene taũni-inĩ ĩyo. Maugĩte matiakuruhanirio harĩ gũthondekwo kwa mawatho maya, makiuga atĩ ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Nanyuki nĩ wabatiĩ kwamba kũmathomithia ciĩgiĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa mawatho macio. Gĩthui wa Irimũ nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Watho ũyũ mwerũ wendekithĩtie atwarithia a nduthi kũruta mĩtũrĩro ĩrĩa ĩkoragwo na inegene rĩingĩ, oro hamwe na matawa marĩa marĩ ũtheri mũingĩ na makaheo ihinda rĩa ciumia 2. Tawa maya nĩ ithuĩ twĩgũrĩire na mbia citũ, na kaunti ĩno nginya ona nĩ ĩremetwo gũtũmũrĩkĩra bara na gũtwakĩra nginya bara citũ cihũire mahiga, tirĩ na ũtheri. No rĩu niĩ ndagũra gatawa karĩa ndĩremũrĩkĩra nako, kaunti nĩ ĩraigua ruo, nĩ ĩrenda njeherie. Na ithuĩ mũrũgamo ũrĩa tũrarũgama naguo nĩ atĩ cibatiĩ gũikara ũguo ĩka mũndũ athogothete nduthi yake, tondũ gĩtũmi nĩkĩ twagurie he thirikari ĩrĩa yoire igoti he nduthi ici, na thaa ici rĩ nĩyo yoka gũtwĩra atĩrĩrĩ, hihi nĩ mũramenya nduthi ciao nĩ iranegena, na ithuĩ tũtirĩ na ũmenyo ũcio nĩ iranegena. Maugĩte nduthi ciao magũrire na mĩtũrĩro ĩno na makoretwo makĩruta wĩra nacio mĩaka yothe gũtarĩ inegene, magĩkũa kũrĩ ndeto ihithanĩtio ciĩgiĩ kũnina nduthi cia injini cia betũrũ. Tũramenya wega mũno gũkũ nĩ kũrarĩ nduthi cia thitima, na nduthi cia thitima nĩ ikandamicĩte andũ aingĩ aitu mũno, tondũ ũrĩa twerirwo kambuni ũrĩa yatwĩrire initially tiguo matwĩraga atĩ kilikithĩrĩ thiaga 100 km per charge, lakini unakuta ya kwamba inaenda 50 km. So wametumia njia ingine ya kuondoa pikipiki ambazo zinaguruma nigetha marehe hizi cia thitima. Tano ũndũ wĩho marenda gũtũingĩrĩria ithuothe tũgũre nduthi cia thitima, na nĩ nduthi iria iremetwo nginya gũperform kaunti-inĩ ĩno. Matetetie mũthubarĩ wa Nanyuki nĩ kwaga kũmakinyĩria ũhoro kũgerera atongoria ao. Viongozi wa bodaboda ili hali sisi hatuwajui, tunawaona kwa media wakiwa yeye na traffic police na watu watatu ambao ni wa bodaboda, ili hali Laikipia ama Nanyuki iko na zaidi ya bodaboda 3,000 ambazo mumeona hapa. Andũ a Nanyuki mena leadership yao na mena system yao. Rĩu onjoria ya marenda gĩikaro kĩharĩrio wega, mathomithio na mathikĩrĩrio nĩguo mathingatithie watho ũyũ. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Nanyuki Anthony Rukwaro augĩte nĩ mekũhũthĩra njĩra nginyanĩru mbere ya mawatho maya mambĩtie gũthingatithio. Wasikiza na kama municipality kuna pahali tumekosea, especially kwa leadership, kwanza tunaomba msamaha. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.
Metha itu ya mohoro iri miango-ini ya gukomathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa imwe ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Honoko Wednesday. Showa. Round 3. Kiabu kabete wa Karoli. Murang'a digisia maguru. Nyeri gaki wa Tetu. Na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Aikaria gatero, oginya gitero, gatarakwa, ginya mutarakwa, othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mani moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari yagaguthie na mbere na kumirwo ni mahinda maritu ma kimbeca gikorwo KRA ndikota kugana igoti riria irongoreirie mwaka wa kigina wa 2025-2026 oni thutha wa ruhonge ruu kuremwo ni gukinyia matanya maruo nuthu ya mbere ya mwaka wa kigina ikundirwo ni ciringi bilioni 152 undu uria wonanitie gukundera na njira nene kwa magoti maria thirikari irongania. Ngorono ya wonjoria. Murimi wa mucere thikimu-ini ya Mwea thiini wa kaunti ya Kirinyaga athiĩte na mbere na kuhĩmbĩria teknolojĩ cia kĩrĩu. Hau kabere murimi wa mucere agethaga mucere na ringa na rĩu mucere ũragethwo na macini na ningĩ ararĩmaga na moko na rĩu kwĩna ndawa cia kũnina ria. Na rĩu mũrĩmi nĩ ambĩrĩirie kũhuhĩra ndawa akĩhũthĩra ndege cia drone. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Murimi wa mucere skimu-ini ya Mwea ni ugite athiĩte na mbere na guteithĩka na teknolojĩ cia kĩrĩu kuona bau kabere maundu mararĩ maritũ kwĩ ivinda rĩrĩ kũrĩa angĩ marakorwo makĩbũthĩra drone iria ikoragwo ĩbana ndege o bamwe na mucere gũkorwo ũkĩũmithio o bamwe na gũkorwo akĩbũthĩra ndawa ya ria. Tarĩu mĩrĩmĩre ĩrĩa arĩmi marĩmaga for example kũrĩa maeke-inĩ turabũthĩra weed selection bena ndawa cia ku select weed cia kũrĩmĩra ria tene turarĩmagĩra na moko. Drone nĩ ciambĩrĩirie kũbũthĩra tondũ unit 20 kwanza mũthenya ũngĩ Drone ya eni ku drone irakuwa 35 liters. Teknolojia irathie cenjetie. Musaina aretete macini ire tonduraya. Mucere kuna kundu mucere utarani kona riua. Uratwara kaikio nduraya-ini ugatwara macini-ini ukatheo. Bau kabere murimi wa mucere ni akoragwo ari na mavinda maritu ria gukorwo agetha mucere na ringa. Twatemaga mucere na ringa na eke imwe irakuaga andu nginya andu 15. Riu thaa ici eke imwe iratemwo na ndega kibao gwakorwo nginya na cienderwa gwakoragwo na huhi twatemaga mucere ukarara tukahura muthenya uyu ungi rimwe ni wathiaga gukioya uguo ukona kina nyoka nene muno ugakora tondu twoyaga mucere tuigirire kiande wathi kuigirira kiande nikorerwo ni ucio ungi atiriri we gokuire nginya nyoka. Ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria. Na macio matukumathire kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Hihi wena kĩoneki gĩa kũruta wĩra nja wa bũrũri? Rĩu thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩaku ĩrambĩrĩria gwa Qmeni Africa Limited, arĩa nĩ agency ehokeku wa kũnyitithania Akenya na andĩkani a mawĩra ngũrani ta hospitality, ũtereba, ũrangĩri, gũtungata arwaru na mangĩ maingĩ mabũrũri-inĩ ta Europe, Canada, Qatar, UAE, Saudi Arabia na Kuwait. Qmeni Africa Limited matwaranaga nawe ikinya gwa ikinya kuma kwĩyandĩkithia, gwetha documents nginya kuoha thabarĩ ya kũrĩa maragũtwara wĩra. Mahũthagĩra mĩtaratara ĩna waragania, ĩna wĩhokeku na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ magĩgũtungatĩra. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria macerere Nairobi, Biashara Plaza, second floor, suite number 9, barabara-inĩ ya Moi Avenue, kana ũhũre 0700 015 015. Qmeni Africa Limited, connecting Kenyans to global opportunities.
no wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, M-Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709-488-881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũthikĩrĩria, niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na wendo wa gũgũtungatĩra nĩguo ũtũmaga hang'e mathibitarĩ mothe nĩgetha ngũmathĩre ciĩgemaine na kĩrĩra kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ njũĩ rĩmwe nĩ ũthiaga thibitarĩ no gekwo check up no kerwo atĩrĩrĩ, hey, sodium yaku ĩ thĩ, iodine yaku ĩ thĩ, magnesium ĩ thĩ, kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩ thĩ. Ici ciĩtagwo minerals, na minerals thĩinĩ wa mwĩrĩ ũngĩririkana tũgĩthoma biology thĩinĩ wa secondary school ona science thĩinĩ wa primary, nĩ ũkũririkana oro mineral ĩrĩ wĩra wayo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ndĩrenda tũrũmanĩrie na Dr. Martin Kuria atũthomithie tarĩ mũthenya wa ũmũthĩ tareke twambĩrĩrie na bata wa iodine thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩngwenda kũgeithia Wambui na ngeithi mũthikĩria witũ wa Inoro FM thĩinĩ wa gĩbindi gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũkorwo tũkĩruta ũhoro wa mineral ĩtagwo iodine thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Mineral ĩno ĩtagwo iodine nĩ ya bata na nĩ ĩrutaga mawĩra ma goro ma gũtigĩra mwĩrĩ waku nĩ ũrahota gũikara wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kĩhumo kana kũrĩa tũrutaga iodine nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ cumbĩ. Nĩ gũkorwo cumbĩ nĩ ũkoragwo wongereirwo iodine nĩguo ũhote gũkorwo wĩna bata thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Kwĩ irio ingĩ cia mĩthemba mĩingĩ iria ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra nĩguo kũiga gĩthimi kĩa iodine thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩkĩiganĩrĩru. Irio ta mũthemba wa matumbĩ, irio cia mũthemba wa manyeni kana vegetables, na mũno makĩria nyeni na ũhoro ũcio wa spinach, ona mboco na matunda ta mababaĩ nĩ makoragwo mena iodine ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria mwĩrĩ waku. Iria na irio iria ciothe cithondekagwo na iria ta yogurt, ona ũhoro ũcio wa cheese na thamaki nĩ cikoragwo cina iodine ya gũteithia mwĩrĩ wa mũndũ. Bata wa iodine thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ kĩ? Mbere nĩ ĩrĩ bata mũno makĩria nĩ gũthondeka hormone ĩtagwo thyroid hormone, na mwĩrĩ wa mũndũ ndũngĩhota gũthondeka hormone ĩyo ũtekũhũthĩra mineral ya iodine. Na nĩkĩo mahinda marĩa iodine yakorwo ĩ thĩ kana mwĩrĩ waku ũtarĩ na iodine njiganu, mũndũ nĩ agĩaga mũrimũ twĩtaga goita kana hypothyroidism, tondũ mineral ĩyo nĩ ya bata mũno makĩria, nĩyo raw material ya gũthondeka thyroid hormone. Na hormone ĩyo nĩyo ĩteithagĩrĩria mwĩrĩ waku nĩguo ciĩga ciothe kana nĩ meciria kana nĩ ini kana nĩ nda gũkorwo cikĩruta mawĩra marĩa maciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩruta. Ningĩ iodine nĩ ĩrĩ bata mũno he mũtumia ũrĩa wohete nda, nĩ gũkorwo mahinda marĩa ciĩga cia mwana cirakorwo cigĩthondeka na mũno makĩria meciria kana brain ya mwana, mũtumia hĩndĩ ĩyo no nginya akorwo ena iodine njiganu. Na nĩkĩo mũtumia atangĩkorwo ena iodine njiganu, mahinda marĩa mwana kĩga kĩu kĩrakorwo gĩgĩthondeka gĩtagwo meciria gĩkorwo gĩtekũgĩa na iodine njiganu, mwana ũcio no acoke gũciarwo ena kĩndũ twĩtaga cretinism, kana meciria ma mwana ũcio makaga gũkorwo methondekete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you. Nĩ weiguĩra, koguo hĩndĩ ĩrĩa wonaga cumbĩ waku wĩna iodine nĩ wamenya wĩra ũcio nĩ ũrĩkũ. O kĩndũ gĩ bata, na nĩ waigua atĩ wamĩaga no ĩgũkũrehera hathara ya mũrimũ. Hakĩrĩ bata nĩgetha ũthingate na ũkũmenya, na niĩ nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Njagwo Wambui wa Mũturi, ngũririkanie ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri ni kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Tigakodera mahinda no tiga kũhũra gĩthaka ikwenda ũkenotio gũtirĩ ũndũ mwerũ kiuga tiga no marĩa ndanero njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca naina ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ
isiaku na toko dikwenda de umoka ni ole orenda ikaende nani mwingine wewe Ni wendete nyimbo ciakwa indiko hutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana kwendia ngikuria mwire ni twana twaku tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere uiguaga awe utigite ciana ciaku ugathie kurera ciana we utaciarite isiaku ikiria thina uiguaga thoni ukinuka na macungwa na hindi ondu ciana ciaku ireire ki tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe Inoro's finest, DJ Mac George Msapere. Na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Omodenya ndirio ngende shiragia otikawe wiki tumaendia nagambisi mairo ya kujaga dari enoria otigaga mufango-ini baby nagambisi mairo ya kujaga dari enoria otigaga mufango-ini baby uyu ni wendo waku urathenia ngoro ina meciria nikio ndimutukanire uyu ni wendo waku urathenia ngoro ina meciria wendete wangurukirie Kama kumere maedia Yona godo ke mwega wagereire Dari ndikomenya Ndenoria unyendete Yona godo ke mwega wagereire Dari ndikomenya Ndenoria unyendete Uyu ni wendo waku urathenia ngoro ina meciria nikio ndimutukanire Uyu ni wendo waku urathenia ngoro ina meciria
Weta wangurukirie Kahora Hudson wewe ndo ni Murichoma Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Tariri kana jeni Mwire tutwenda nete tujueli Ndira mwethanga mwaga Turaga tui hamwe Kari hare no niende Kari unia tukete wakwaga Ngoro ine ndira mwana Sitisoka sukia wendo wako Ndire mathitire thi Tukamakeri kikoro yako Nkwigwa mutuma tumo Siranero cia wendo Wadonye ningo ingia Tule nkwinaga switi ule wakwa Tuturanie na wendo Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Naidelia timu kabudus mono Doire nasia gago, kumarelia watire Ikeno siatukire maidoli, dionaga waka kwega Tire hoyaga nkai, akuarule ngoro Mugabifu wa wendo yuitu, nari uliruke ringi Sitisoka sukia wendo wako ndige mathitire thi Tukamakeri kikoro yako Nkwigwa mutuma tumo Siraniro cia wendo Ndonye ningo ingia Tole nkwinaga switi ule wakwa Tuturanie na wendo Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Wedwa da kuona ni dageire thayu Gitwa itwagoe wendo wakwa Wothe itegwetigeria Ni uria ndaiguire ngoro Ujikaga kaundu itagitaria Nyita hakuhe mwendwa ona waginya Ndingeigua ruo weore wakwa wa ngoro Wendo mucua wendaga kumenyererwo Wendo yote naguo ndukwenda mĩario mĩingĩ na twĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe Na
finest DJ Mac George Msapiri. Oh yes, hati rutaganja ni mutukanio mwega wa mundu gwitwo DJ Mac George. Muthenya mwega wa Jumatano ya tariki 21 mweri wa Januari mwaka wa 2026 na wageithio muno. Kwega muno. Kaire tugetagwo Bebe ni sister ya papaya. Okay. Ajira kugeithio muno. Ageithio muno ni mundu gwitagwo Joseph Kagunda. Nimesalamika. Ajira kugeithio muno. Acoka ageithio muno ni riri. Ni mundu gwitagwo mutungatiri wa Mashembe. Muhujia Mashembe, mwagi wa Mashembe. Ajira kugeithie. Ageithio ni Mike Moikia. Ndageithika Moikia. Masi Wanja. Veronica Mathangani. Ajira kugeithie muno akora kule gwitagwo Gatito. Gatito Kanyiri. Ndio kule Gatito kangi gatheka. Hari ugituruma theka. Hau ugituruma theka hau he Gatito kangi. Hari Mathangani ugitwari nake. Hari Matharadi. Hari handu etagwo Matharadi. Twari na muthuri ugwitwo Mathangani. Oneho. Na makijira kugeithie muno. Twari na muthuri ugwitwo iretagwo na mundu gwitwo Mutema Uki. Mutema Uki ni brother ya Maingĩ. Okay. Ucio gitagwo Kiberenge Mutema Uki na mundu gwitwo Mathangani. Watu wasalimike. Salimike sana. Ageithio ni mundu gwitwo Mwalimu Francis Mungai. Ageithio ni Blessed Paul. Wangeshi Masharia. Kijana wa Embu. Ann Karanja. Jesse Githinji. Ajira kugeithia muno. Na ageithio ni mundu gwitagwo Jamrata Jose. Watu wanasema ni kusalimu salamu zile zinaitwa za Gisheshenga. Nimesalimika hizo Gisheshenga. Wasalimu wote. Nimewasabahi. Leo tuna dakika 29 thutha thinacara hwaini. Thino dakika ici hetukite 29 ari. Githiti wega tukiamba tuneana indo. Tuneana indo. Ici ni cia muthikiriria. Indo ici ni cia muthikiriria. Changamkia Chris. Mbeca ciaku iria tugukorwo tugigukinyiria na tabarira-ini citu ciothe. Gutire tabarira tutarakunengereria kimanjika kia mbeca cigana o na uguo kwa ihinda riri. Ndenda wiharirie nigetha ngwire atiriri ugwika atia nigetha onawe okorwo ukihotanira mbeca ici 5,000 2,100 250 milioni mbeca icio ciothe ire guku na ni mbeca ciaku we. Riu mbeca ici ciumite kundu gugwitwo gwa Changamkia Krisi na turakunengera thutha wa gukuria ciuria ciumite o guku kwa Inoro tukirora ati hihi weri hihi ni uthikagiriria ceceni hakuhi nawe, hihi ni wi tabarira citu, ni uya memerekia aitu, nikio ni tugugutugana kimanjika kia mbeca icio kuringana na uria ugucokia ciuria. Ndenda gutariria uria ukunyita ciuria na uria ugucicokia nigetha nawe ugikorwo na pointi nyingi cia gukorwo ugitirwo mbeca ici igukuhotithia ati we ni ugwitirwo mbeca. Ndenda woe thimu yaku nigetha tutwarane hamwe mutaratara-ini muhuthu. Ndikwenda gugutigana thutha tondu ndaya gugutiga ukorwo niguo muthenya waku wa munyaka. Oya thimu na wanyita thimu yaku na ni thimu muthemba wothe kana ni ria ya gicicio kinene kana ni nwengi ya kuhihinya namba mioe hura *236*2 hash *236*2 hash. Wona wariki oguo ni ukurio ciuria nawe ucicokie ukiheo pointi iria igutuma we ukorwo ni wakorwo na mweke ni ukorwo ni wakuhiriria mweke-ini hari oguo mweke-ini wa gukorwo ugitirwo mbeca. Ndugagitikire gwitigithia munyaka uyu hura *236*2 hash *236*2 hash. Wona wariki oguo ucokie ciuria na ithuĩ ni tugugutugana kimanjika kuma kuria gwa Changamkia Krisi. Oh yeah, na wageithio ni mdengi wetagwo riri. Joki Mnes. Anasema kusalimu sana. Salimika sana. Anawacoka wageithio muno ni mundu ungi wetagwo Miriam Wanyamakima. Miriam Wanyamakima ndageithika. Ugageithie geithiria cia mbemba-ine. Na buruduta ndageithika muno. Ndamugeithia muno. Na mwalimu Jago ni auga atiriri. Utigiria ni uragweta kiugo ria kiagirire. Ndukae kuga ngai cia Jago ni. Arari andu magiciria ati aumire kwa ngai icio. Na mundu no igweta ari ngai cia Jago ni ciaunika ngai icunje. Araiga atiriri.
ngai cia ndago ni ciarĩ cia Philippines. In Philippines. Philistines. In the Philistine, it is Philistines, yeah. Philistines. Na akiuga ati we nĩ wa ngai ici ingĩ njega. Jehova mwega. Yahweh. Aya ngine no umwe. Ngai wothe nĩ umwe. Etagwo Yahweh. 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 Kana nĩ rĩtwa rĩu atia? Oguo nĩ rĩa kũrĩ ũcio nĩ wako ngai ũcio. To wa Israeli. Ngai wa Israeli etagwo Yahweh. Yahweh. Yoshatha. Yahweh kana Jehova. Niwe Jehova na nowe Yahweh. Na nowe El Shaddai. Na riu El Shaddai macio nĩ marĩtwa ma kũmũgoca. Na nowe Elohim. Elohim. He mũthuri wa gwitũ etagwo Elohim. Tuthi na mbere. Oka. Twakinyia andũ aya nĩ marĩ agĩathi na moya mĩhĩtwa. Mũndũ ũgwĩtwo Makeda niwe the Queen of Sheba na the famous the wise king of Israel wetagwo Solomon. Ndakwĩra tũrathoma ibuku rĩtagwo the Kebra Nagast. Right. Kebra Nagast nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo na version rĩu kuma kũrĩa gwa Queen of Sheba tondũ maandĩko-inĩ ndangĩaheirwo mweke mũnene Biblia-inĩ amutikuo kwarĩ kwao nĩ gũcera we acerete rĩu rĩgakĩandĩkwo na gĩkũrĩa kwao. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Makeda nĩ marĩ gĩathĩ na maiguanĩra na moya mwĩhĩtwa atĩ angĩkorwo niĩ ndũrenda ngũhutie ndĩ King Solomon nawe ndũkae kũhutia kĩndũ ona kĩmwe harĩ mathaga marĩa ũrona gũkũ. No gũkũhe ndakũhe handũ ha gũkoma no ndũrĩ kĩndũ ona kĩ ũkuoya kana ũhũthĩre gũkũ. Indo icio ciothe we ũkome ũgĩcitigio hau. And the queen lay down to sleep. Chapter 30. After short time, the highly spiced mist began to have their effect, and the queen was seized with violent thirst. Ate muiretu uyu gwetwo Makeda kana Queen of Sheba nirio anyitirwo ni nyota muingi muno thutha wa kuria nyama. We niwe kanyama ni kanyotagia mundu. Kanyama kenyota. Kwanja gacoka gekirwo spices. Na gathuraga muno riri. Gathuri ka nguku. Gathuri. Oneho kunyota ngia. Oneho. Uchatha. Ona kani kangirugwo wega komagare ri. Oni kanyotagia mundu wega kani. Gadire itheru. Ona gachoma ri. Kanyotagia mundu. Ongoigua nyota. Ni aiguire nyota wari muingi muno. Iyo ni chapter 30. Na agiukira na akiambiriria gwetha mai na ndonire mai ona mamwe kana handu ona ha. Thutha wa gwetha mai muno ni onire mai mari na kajagi harĩa gĩtanda-inĩ kĩa mũthamaki ti Solomon. Agĩthiĩ acemete muno agĩciria mũthamaki arĩ toro. Agĩthiĩ akĩoya kajagi kau na hĩndĩ ĩrĩa akerekeirie kanua Solomon akĩrũga akĩmwĩra holu hau nĩ tũrĩkanĩire ndũrĩ kĩndũ ũrahutia mũciĩ ũyũ. Kajagi kau rĩ nja wa tũindo tũrĩa ngũkũhete ndũkũhutagia na maĩ matiuma mamwe mamo na we ndũkũhoete maĩ ndũkũnjĩrĩte kũndũ ũrĩhũthĩra maĩ kana maĩ macio ti kũhũthĩra ũgũkĩhũthĩra nĩ kũhũthĩra anga kajagi kau ndũna gĩkoya igũrũ wewe mũici na wauna watho akiuga we and tathikĩrĩria haha she went and took up the vessel and was about to drink when Solomon jumped up and stopped her and accused her of breaking her oath not to steal anything of his. Why? Solomon akimwira we muici indo ciakwa wĩire we rĩu mwĩhĩtwa nĩ wathukia mwĩhĩtwa nĩ wauna mwĩhĩtwa ona nĩ kuna nake munyotere uria mundu ugwitwo Makeda kana the Queen of Sheba anyotete agiukwa ki retract her oath akiuga ni ndaugukwo ngukunda maya ikoguo ni reke nywe mai nawe riu wenda kuhutio kihutie haha ndikwenda utaure. And Solomon allowed her to drink her fill, and then she retired with him to his couch, and they slept there. Makeda was a virgin queen and had reigned over her country for 6 years when Solomon took her to bed. That same night Solomon ni arotire kiroto au ndugataure akuga ati the queen was virgin au tigana ho
Solomon ni arotire kiroto tuko ucio iri wo hindi no haha oguo fajini no igwo riri uma mware wega Solomon ri agikoma akirota kiroto gikuga atia gikiuga atiriri akiona riũa riumĩte igũrũ rigoka thi na rikiara richangararĩte mũno thĩinĩ wa Isiraeli rigicoka rikiuma hau rigithie nginya Ethiopia na rikiara kũu forever and ever. Riũa rigicoka rigiũka rĩngĩ riarĩ ricangararu mũno makĩria rigiikũrũka rikiarĩra Isiraeli na wa Isiraeli makĩrĩrega na riũa rĩu makĩrĩthũkia na makĩrĩthika na riũa rĩu rĩkĩara rĩngĩ rigicoka rĩkĩambata igũrũ o matu-inĩ na rĩtirĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩathikĩrĩirie Aisiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa Solomon okĩrire tondũ arĩ mũũgĩ nĩ anyitire ũrĩa kĩroto kĩu kĩrenda kuga na akĩgirĩka mũno ngoro na yani meciria make nĩ magirĩkire mũno tondũ nĩ amenyire atĩ riũa rĩu ũguo rĩa uma Isiraeli nĩ Ngai ũrenda kũmatiganĩria, and it came to pass. Ngai arenda gũtiganĩria Aisiraeli na nĩ amatiganĩirie hĩndĩ ĩrĩa arekire mahũrwo nĩ Syria na mahũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Babylon. Hau nĩho Ngai amatiganĩirie. Tũthiĩ na mbere kau maka drop. At length Makeda departed from Jerusalem. Makeda nĩ auma Jerusalemu akĩwainũkĩra thutha wa ũtukũrĩa mauma na mũndũ ũgwĩtwo Thuraimani. Makeda akiuma Jerusalemu no atanathiĩ Thuraimani nĩ amũheire 6,000 wagon loads of beautiful things. Wai aheirwo tuindo twega twina makũmbĩ ta matandatũ tuthaka 6,000 wagon loads. Nĩ mwembemba na utahana na utatarie. Rĩu ũyũ nĩ mũhiki ũcerete gwa Chari akambia gũthukĩrwo tũindo twa riri oneho akanengerwo ka flash disk kena tũrwĩmbo akaheo ka Walkman athi akĩiguaga akaheo ka jumper kandĩkĩtwo Messi mũgongo akagũthoma Ndiganga agacoka akagũrĩrwo macicio na kamindira na mũkinyi ũrĩa arekinyaga naguo akerwo akue agacoka on top of that agatuĩrwo ikorobia rĩa hash rĩrĩa ithe wa Chari ĩno atendaga rĩhutio. Tathikĩrĩria haha 9 months and 5 days kuma Makena athiĩ nĩ aciarire kana. Atauga rĩngĩ how many months? Mieri kenda 9 months and 5 days after Makeda bade Solomon farewell, she brought forth a man child. Why? This mieri kenda na thikũ ithano thutha mũtheri. Oh yes. Makeda akĩohoka oneho. And that is the son who is called Menelik I in Ethiopia. Yes, this was Menelik I in Ethiopia. Mark my words. Oyo niwe wari Menelik wa mbere wa Ethiopia. The emperor. Niwe oyo. Aciarwo ndetirwo guo. Maika Kenya bego herugano rũrũ nĩgetha rũnyite wega. Mũndũ ũgwĩtwo Makeda athiĩ nĩ amũkĩrirwo na gĩkeno kĩnene mũno. Agĩa kana kau agetire Bena Lekem. Go now to history books. Uthome Menelik I etagwo atia. He was Bena Lekem. This is not captured in the Bible. Tondũ ya capture rĩu nĩ andũ akwa mũirĩtu ũyũ wacereire King Solomon buku etagwo Kebra na Gasti. Tathikĩrĩria akĩgĩa na kahĩĩ getagwo Bena Lekem na rĩtwa rĩngĩ aka Ibinal Hakim. Thome etagwo atia history rĩu etagwo Ibinal Hakim, the son of the wise man. Ũguo nĩguo nyina amwĩtire kĩa mũndũ mũũgĩ kĩa njũhĩga oka the son of the wise man. Na agĩkũra arĩ mũndũ warĩ na hinya warĩ mũthaka mũno. Akinyia mĩaka 12 nĩ oririe nyina atĩrĩrĩ baba no. Na nyina akĩamba kũrega kũmwĩra no nĩ athire na mbere na kũmũria nginya hĩndĩ ĩrĩa akinyirie mĩaka 22 Makeda
akimutuma Jerusalemu mari na mundu ugwitwo Tamrin ari muthuri mukuru uria wari muthuguri agituma mundu ugwitwo Lekem akimutuma mena Tamurini turi chapter mathie Jerusalemu uyo akone ithe no ndanamwira mathie gwika atia ndanera kihigi kimathie gwika atia akira muene na Tamurini ningumutuma okundu gugwitwo Jerusalemu kuria Israel nake agituma marua kuri Solomoni akira Solomoni atiriri uyu niwe future king uria uguthamaka bururi wao ni wanyita na andu ao nimetikirite ku adopt religion ya Israeli. Why agicoka agituma ngeithi ciake to the tabernacle where the law of God was, na agithaitha Solomoni amutinirie o gacunji kanini ga tabernacle ino. You remember the tabernacle area yakabaga kindu gigwitwo the Ark of the Covenant at the altar. Akiuga ni tama umusaserio gacere one gatama akiuga heo gacere na magigeta kindu gigwitwo Zion nigetha kaheagwo gitio ta handu hatheru forever. Akiugira murio uhoro ri Makeda ni amunengerire mbete iria ahetwo ni Solomon nigetha amutwarire no ndamwirire akunengera u no akira mundu ugwitwo Tamurini Solomon agikararia ri umunengere mbete ino wanyita na ndukamwire undu ungi umunengere o mbete ino ona mbete ino ri ni ekuhiuha gutaukwo no uyu nayo mundu ugwitwo Tamurini na mundu ugwitwo Lekem magithie magikinya kundu gugwitwo Gaza kuria Solomon athondekeire Queen of Sheba kuria athondekeirwo haria ngukwiraga athondekeirwo handu hega nao andu makimaka muno akinya kuu ni tondu kihigi giki ni kihanaga Thuleimani piu Yukanirona kihe muhana-ine ukaigua nginya atimia kou mauga giki ndangikana giki ni kiambaria karwimbo giki kana kawairimu gaku muthiete kundu riu kuria kwa nyina wa irimu makamba magakuona tondu kawairimu ni makoiri riu we makuona muthenya wa makuona uka Asi oyo ni itha kairetu karia urona mauthi giki ni kimwana gioka raia wa Jerusalemu ri yes auga haya ona muboi ecekanya nake atiri uyu akiri ng'ani uyu haya hindi ria kinyire ni mamakire muno muno uria mahanaine na Thuleimani na amwe ao ri makiuga makidikiria tarigiri uria mandiko marauga when the young man arrived at Gaza, a district which Solomon had given to the Queen of Sheba, chapter 34, all the people were astonished at his close resemblance to Solomon, and some of them went so far to declare that he was Solomon in person. Oyo muthamaki ni okire oyo muthamaki akundu guku oneho riu githikiririe uka andu meciria-ini mao ni mageririe gwiciria muno what had happened no tondu ni moi Tamurini uria mekaga biashara na muthamaki ri ni mamumenyire na hindi iyo ri Solomon ri ni ambiriirie gukorwo ambiriirie ku fail tondu ni hindi ino maragiana na mundu ugwitwo Jeroboamu nigetha amuingate athie kundu gugwitwo Egypt. Riu hindi ino maundu ma mothe marathie na mbere ri ni hindi ino Tamurini na kimwana giki magiuka ri marokorera uthamaki wa Suleimani utari thayo nduri na thayo tondu ni akitiria andu igoti muno destabilize. That is number 1. Number 2 hindi ino kihi giki kiroka ri Suleimani ari watimia ya ingi uguo ri ena ihii ithatu
tayari ena ciana ithatu giki nĩ kĩhĩ gĩake rĩu kĩngĩ nĩ mwana namba 4 so rĩ nĩ kwarĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno mathiaga na mbere mũtwe wake hĩndĩ ĩrĩa aiguire atĩ Tamurini nĩoka nĩ amenyire ucio kiu kĩhĩndĩrerwo akomoka na Tamurini nĩkĩo agĩtũma mũndũ wetagwo Benaia is very very close mandĩko-inĩ kuri mundu ugwitwo Suleiman niwe wari right hand man wake na ni agwetetwo muno Biblia-ini no tuthomaga ni ametao ma King's Guards na kiria na advisors umwe etagwo Benaia uguo hindi ria atumire Benaia akimwira atiriri hoya mai hindi ria Benaia atumirwo ri matumirwo na okay Benaia etagwo the son of Jehoiada akirwo athi amutunge na amurehe Jerusalemu chapter 25 kauga atiriri Benaia ni macemanirie na Lekem uyu riu Bena Lekem niwe meneriki wanu na niwe uretwo mwana wa mundu uria akimutwara nginya kuri Suleimani nake Suleimani amuona ri he acknowledged him straight away akimuhimbiria akimumumunya uthio haha forehead akimumumunya maitho na akimumumunya kanua agicoka akimutwara chamber-ini ciake na akimwandariira kindu gigwitwo tuirio twari twega muno na akimunengera o muthenya ucio ri mucibi wa ngurudi na akimunengera gakirauni ni atanahire kware agicoka akimwikira mbete na hindi ria amuneanire kuri oge Isiraeli ri matiaririo ndungi ona macokire na nyumba-ini ciao makimurehera iheo Athuri atanahire na woni iwe ogiturite we na twana tutatu na niwonaga kana no ri na ndithia 1,000 ri ndugutana we ni ehuturura one hu riu ri nake mundu ugwitwo kahuni gaka ni kahikogi hindire konine ni kaheo mbete ngiri gakiruta mbete ria kanetwo ni nyina gakinengera Solomon nake agikera atiriri uguo ona ti necessary ti undu wa bata kunjokeria mbete iyo no we ikara nayo amu we uri kihi giakwa hau niho mundu ugwitwo Lehman amenyeire ni muru wao muru wa Suleimani nake thutha ucio ri beteno ri uyu egukaga nayo itawe approve ya atiriri ni ta siru ya atiriri irwa riri da neono ni mundu fulani ni presidential seal ya muhiriga akerwa ondira batara kuona tigana yo wira wi metha iguru ni ndaririkana wele kehekeo Tamurini ri ni thire audience na Solomon na akimuria atiriri muthamaki ndwitikire gutwamurira kahuni gaka gathie gagatwike muthamaki kuria kwao no murathime this is the action that was done by the one Barack Obama mbere ya atwikite muthamaki kuria ambire gukako kogalo to show the roots nigetha andu matie gutinda makimuria atiriri mutorio umite ko maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Motungata mogima wa mwiri no mathiĩte na mbere na kũhotoma gũkũ Nairobi kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani. Thirikari kuga gũtirĩ mũrutwo ũkwaga kũingĩra grade 10 rĩrĩa aingĩ ao marĩ o mĩciĩ magĩte bithi. Thirikari irauga gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ no namba nene marĩ o mĩciĩ magĩte bithi. Nĩ thirikari gũtirĩ ũndũ ĩngĩka ũngĩaga gũtwara mwana thukuru wagĩte bithi ndwĩko thukuru itirarĩhwo no wagĩrĩire ũnyitwo no rĩu rĩ no mambire gũgĩtua thukuru sarĩ matitue day school sarĩ ciothe day school ciothe ate mwana nĩ ariumaga mũciĩ agagĩthio hau agatuĩka atĩrĩrĩ rĩu to tũtirĩ na mbia cia kũrĩhĩra mwana ũyũ kũrĩa kwendetwo athiĩ Gĩthumo rĩ no gũkũ kwa Mũigai gũgĩthoma ndaingĩre gũkũ na primary aragĩthiaga hau na rũgĩ hau ndathiĩ kũu kũngĩ rĩu thiko no mbia rĩ Ucatha thĩinĩ wa taũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ng'aragu
iria gomeire icigo imwe guku bururi-ini macio na mangi maingi Inoro hwaini thaa imwe mothe Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari. Ihũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thogori. Tukimurika thogori na njĩra nyandandũku, uthereme biacara-inĩ yaku. Muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ngwihoka no atinda wega nigetha gia gucenia thuguri nie njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Turaigire rita riri Ngai atuongongerere mahenya atutengatengerie atutwara tware haria kioneki gitu kiri. Turehitithio na mihitwa mwaka mweru ukianjiriria turaiga ni tuguthie China ni tukuhingura biacara na riu undu uyu ugatuika reality wona wakinyukia ikinya. Nie ngutwarite nginya wabici-ini ya Vimax Business Tours Limited ngakora ngarana wakwa witagwo wa Mbui mundu njui miaka mingi agitwara andu thabari ici cia guthie biacara mabũrũri ma nanja na niwe riu tutonyete nake kuria mwena wa China nigetha ahote gukorwa gitwira ni twathie ni twabanga mirigo na ni twacoka no ni atiriri Wambui witu gitugeithagia ni ihinda riri kuriega ria gukorwo mundu akibanga guthie China. Thengio muno mwari wa muthamaki njitagwo Milka Wambui wa Mwangi kuma Vimax kana director wa Vimax Business Tours. Ihinda riria riega ria guthie China Wambui no njire ahuri biacara aitu mundu wothe wirireirie guthie China tariu mwaka ni wambiriria na twina kioneki kinene gia gutonga kuma mweri wa gatatu nirio turathie China tondu Wambui gitumi kiria gitatutangithie January ni gukorwo China ni hingitwo January na ni hingitwo February no ni magukorwo makihingura iganda kuma mweri wa gatatu na njigua kaingi andu makiaria horo wigie Canton Fair ndiwe kana ikirikwo mweri wa gatatu kana ni thutha ucio ikoragwo ikirumirira ni kuri kigomano kiu gitagwo the Canton Trade Fair kiu kihapenaga mweri wa kana na mweri wa 10 giukaga maita meri hari mwaka bururi-ini wa China kuria marehaga iganda ciothe under one roof kuria gwitagwo China Guangzhou kogwo mweri wa kana mweri 10 nginya mweri 25 mundu wothe urenda kuingira kumbiriria guthondekaga iganda no wende guthondekaga diaper no wende guthondekaga tissue no wende kwambiriria kuthondekaga toothpick mundu urenda ringi kambuni yako musupply maguru ma ngari kana tires maundu macio mothe mahapenaga mweri wa kana. Wambui ta njira atiriri mundu agithie China fati gukorwo ehariirie atia mwena wa muhuko ni uthie ugure hindi iyo kana ni uthie ubange biacara nigetha ugacoka gwitia indo ciaku ni ati hakoragwo hehega na ni murigo uriku ungiuka naguo Kenya utuike ni uguthondekera mbeca ugakinyaniria kioneki kiu kinene twiragwo twandike na ndemwa nene. Kiu ni kiuria kiega na ni nguhota kwira muthikiriria wa Inoro FM ati ukindu kiria giothe ukugura kuma China gikuheaga maita 5 guthie na iguru maita 4 guthie na iguru faida riu kogwo mundu wothe ungigirira kuma 500,000 nguona ka kuhota guthondeka ciringi milioni 2 kogwo ni kinya riega ria kwanjiriria kuhura biacara na oka gukwe gukakora na huri biacara makoretwo kuo kwa ihinda nigetha akorwe competitive afatie gubanga wira wake atia ndagagithie China acoke okwe gukwagwe. Mundu ucio ndari hingo angithie China agwe tondu Wambui kindu kimwe nie njiraga ahuri biacara ungihota kwigirira indo ciaku direct kuma China ukoragwo wehutitie broker ta 5 iria cikoragwo cikubrokete ungigakinyirwo ni kindu kiu ukigurira guku bururi-ini kogwo mundu ucio twamutwara iganda-ini kuria China ndangigwa ni tondu already broker icio ni aciehutia na ra deal na manufacturer imwe kwa imwe. Na hihi hari undu ungiuka mundu atuike mirigo yake ni irora hari githina kingikorwo kiho tondu ringi ni uraigwa andu magiteta kuria online. Andu aria makoretwo makigia na thina wa kugurira indo online ni makoretwo na thina ni tondu ni kwiyumiritie turia nime aria marahingura website na makahota gukorwo makikonia andu magaposti mbica cia indo no ni maheni. Muthikiriria ndirehoka China no irathie na mbere gikwagagirira to meciria-ini riu ni twambiriria kumitua kioneki kiretwara giki ni kiragia maguru ni turaigua haria hothe tubataire kwihariria na tutirikitie muthenya wa rucio tukinyanirie riu hau hangi ha mwico gitina kia muthia nigetha tuthio na mbere na kugacira thuguri-ini citu njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandandũku uthereme biacara-ini yaku. Kuma ruciaro rwa Marua wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe.
shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua. We were both too tired to sleep, so we took turns of staring out the window at the darkness. The boredom overtook us, and he began to speak. He said, son, I've made a life out of reading people's faces and knowing what the cards were by the way they held their eyes. So if you don't mind my saying, I can see you're out of aces. For a taste of your whiskey, I'll give you some advice. So I handed him my bottle, and he drank down my last swallow. Then he bummed a cigarette and asked me for a light. And the night got deathly quiet, and his face lost all expression. Said, if you're gonna play the game, boy, you gotta learn to play it right. You got to know when to hold up, know when to fold up, know when to walk away, and know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting when the dealing's done. Every gambler knows that the secret to surviving is knowing what to throw away, knowing what to keep. Cause every hand's a winner and every hand's a loser, and the best that you can hope for is to die in your sleep. And when he etago Kenny Rogers aruru etago The Gambler arakinya yega akwitha imwe hwaine hari thimo yugaga atiriri a gambler dies poor. Agatagate ga thimo iria cire ngumo muno gatagate-ini ka othia kamari alimera gogu a gambler dies poor. Riu ri ohoro ucio ni twautithia ningi, ohoro ucio twatithia na twautithiria riri mundu gwitwo Lehman ni akinya gwa ithe na ithe ni andikiria ni murio nginya ni uria mahanaine na andu othe ni metikira gugathia ati hihi ni akaheo tabanako yo araugite atinirio what will happen uguo ri ntugathie na mbere na rugano ruu nake muthikiriria tugicokie ngatho muno ni undu uguo twatwarana wega Ngai atukinyaniria turi o ha muthenya wa rucio Thursday turainuka ku imwe kwa imwe kuri atumia itu hatari nganja njete okalwimbo mukurino wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Irimũ twagucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria kwa Inoro. Riu ni thaa imwe hwaini mohoro na njira ndaya thutha ucio mukumenyithio ni Muturi wa Muiru. Bye bye. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro FM. Inoro hwaine. Motungata mugima wa mwiri guthie na mbere na kuhotoma guku Nairobi kurumirira mugomo wa arigitani. Thirikari kuga gutire murutwo kwa kuingira grade 10 riri aingi o mari o micii magite bithi na tabarira-ini o tauku tukumurika ng'aragu iria gumeire icigo imwe cia bururi. Nituraruzi ciana thibitari-ini ino na if it comes to the worst tukorwo tukiruzi mutumia wothe aroka kuheo mwana igukorwo indeto njuru muno. Nikienda kwa shule kuna vitu zenye nahitaji, hakuna dikto yenye nimebaiwa moja. There should be no reason why with the many bursaries and the resources we have in the community, there is no reason even if a child not get the school of their choice, perhaps a more expensive school, they should be able to still transit to grade 10 in the neighboring school. We look forward to working with ODM even into the next elections next year. Twauri he thirikari reo ire igoti he nduthi ici na thaa ici ri nio yoka gutwira atiriri hihi ni muramenya nduthi ici ni iranegena na ithiru ti na no menye ucio ni iranegena.
amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngonyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thaa imwe. Fidelis Wanganga. Turambiriria na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathiĩte na mbere na kũhotoma kũrũmĩrĩra mũgomo wa maobitha clinic ũrĩa ũingĩrire thikũ ya 29 guothe bũrũri-inĩ na thikũ 85 kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi. Kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya rigitania ya KUKO rĩu marorota ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na magavana makiuga honge ici cierĩ itikoretwo na wendi mwega gũkinyanĩria ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire. Na ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria ũmũthĩ maobitha aya megũcerete thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya ũrigitani ĩratwarithio. Uheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũthiĩte na mbere na gũtharara thĩinĩ wa iceceni-inĩ nyingĩ cia uheani wa motungata maya bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa aruti wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers KUKO nĩwe Peterson Wachira augĩte mũgomo ũcio wĩingĩrĩte thikũ ya 29 guothe bũrũri-inĩ na kuo kaunti ya Nairobi mũgomo ũyũ ũkĩingĩra thikũ ya 85 ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthararia motungata maya thibitarĩ-inĩ. Na nĩ twakorwo tũkĩrwo nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire nurses haha nĩ tũraruzi ciana thibitarĩ-inĩ ĩno na if it comes to the worst tũkorwo tũkĩruzi mũtumia wothe ũroka kũheo mwana ĩgũkorwo ĩndeto njũru mũno no tondũ gavana wa kaunti ĩno nĩ akoretwo akĩrega gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩire. CS witũ nĩ aregete gũkorwo agĩka ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka na Council of Governors nĩ ĩbĩrĩte gwĩka ũrĩa yagĩrĩirwo gwĩka. Icera rĩa atongoria ngwatanĩro ĩno ya KUKO na arĩa megwĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy gũkũ Nairobi hamwe na thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ rĩkĩhithũria nyingĩ cia thibitarĩ cia mũingĩ ithiĩte na mbere na kũhingwo kana iraruta wĩra na gĩkĩro kĩrĩa gĩtathĩrĩirwo. Wathiĩ wodi citũ na outpatient marahũthĩra students na student ĩyo na itiagĩrĩire gũkorwo kuo gũtarĩ na experienced health workers agũkorwo makimarora. Na mkiapa saa 2 asubuhi na mke wangu wako na mimba, lakini zile services amekaa hapo unapata anazungushwa huku na huku, they are not qualified. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno ya KUKO George Gibore augĩte mũgomo ũcio umanĩte na ikinya rĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwaga gwĩkĩra thaĩri na gũkinyanĩria ngirimiti ya ũiguano. We have a CBA that we have been negotiating for 8 good years, a clear demonstration of an willing, a hostile employer. What we want is implementation of the return to work agreements that we have signed before. Atongoria makiorota magavana hamwe na minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Eden Duale. Edia Mururi nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya atungati a arwaru rũhonge rwa Nairobi. Ukienda Mbagathi hali ni ile ile, ukienda Pumwani hali ni ile ile. Hatuwezi kurudi kazini, hatutarejesha watu wetu kazini. You use people for 16 years on contract and they leave them to go on their way. That is a very shameful to any country that desire to go to Singapore. It can never work that way. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na tũrĩa ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ mũrimũ wa kansa ya mũthiori kũrĩ arũme hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga njĩra ya mathugumo na ĩrĩa ĩhutagia nginya atumia na ciana nini nĩ yongererekete kaunti-inĩ ya Murang'a. Na arũme na makĩria arĩa makinyĩtie mĩaka 40 rĩu marathingĩrĩrio gũthiaga thibitarĩ rita rĩmwe mwaka nĩguo magathũrimwo mamenyekane kana marĩ na mĩrimũ ĩno. Victor Kinuthia ni araikia ndeto ĩno kabirũ. Mũrimũ wa kansa ya mũthiori ũkoretwo ũrĩ kĩng'ũki kũrĩa arũme aingĩ mateaga mĩoyo yao rĩrĩa morũrũ maguo mehĩrĩria makĩria. Kũringana na ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya arũme thibitarĩ-inĩ wa Mĩceni wa Kĩrĩa-inĩ Mathioya nĩwe Kevin Luta, arũme arĩa makinyĩtie mĩaka 40 magĩrĩirwo nĩ gũthimagwo mũrimũ ũyũ rita rĩmwe harĩ o mwaka. Huwa tunasema kwamba kwa mwanaume yoyote aliye zaidi ya miaka 40 na zaidi, aliye na miaka 40 na zaidi, anahitajika akuje aweze kufanyiwa kipimo ambayo inaitwa PSA. PSA huwa tunasema mwanaume yote aliye na miaka 40 na zaidi ifanywe kila mwaka. Sababu PSA ikianza kuonekana inapanda, huwa inamaanisha kuna shida na prostate. Na ikiwa inapanda hivyo inahitajika iweze kushughulikiwa mapema na pia ndio tuweze kuangalia tuone hiyo prostate iko kiwango gani. Ni damu inachukuliwa alafu inashughulikiwa. Turacemania na mũndũrũme wa mĩaka 78 ũrĩa ũrĩ na mũrimũ ũyũ agĩtũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie ndariri
ngiri ciaguo mĩaka 2 mĩhĩtũku. Atũhoete tũmũhithe amu ndangĩenda andũ a bamĩrĩ yake mamenye marĩa arahĩtũkĩra. Ndamenyire ndĩna thĩna ũcio nĩ ũndũ wa ngĩthiĩ kahinda kanini ngaremagwo nĩ kũrĩkia. Ndathiĩ thuguma ndeciria nĩ ndĩkĩtie ngacoka thĩna ũcio ngaigua ta wathira no ngĩcoka ngaigua ndinanina. Onake mũndũrũme ũngĩ wa mĩaka 40 ambĩrĩirie kũimba kĩĩga gĩake gĩa thiri mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru na kumana na thĩna wa gũthutũkanio kwa arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ onake nĩ tũmũhithĩte. Ndamenyire ndĩna thĩna nĩ gũkorwo ndaiguire nyimbĩte mwena ũmwe kĩĩga gĩakwa gĩa thiri. Ndaiguire nyimbĩte mwena ũmwe na ngĩĩra nĩ kaũndũ ga kawaida ngĩeterera ndore kana nĩ ngũimbũka no hatiakĩimbũkire. Arigitani maugĩte mũndũ angĩmenyeka thĩna ũyũ tene nĩ arigitagwo na akahona. Lakini ni muhimu kwamba ukuje ujulikane mapema ili matibabu ianze mapema, na ikianza mapema kuna kwanga na almost 100% kutibika na iishe. Nĩ wega athuri kwĩyaragia na matige gwĩkĩra andũ arĩa angĩ guoya. Hamwe na kansa ya mũthiori, ndagĩtarĩ ũyũ augĩte no gũkoragwo na mũrimũ wa njĩra ya mathugumo ũrĩa no ũnyitaga atumia na twana tũnini twa tũhĩ. Na ĩrĩ ta njĩra ya kũhĩgia andũ maũndũ megiĩ mĩrimũ ĩno, thibitarĩ wa Mĩceni wa Kĩrĩa-inĩ nĩ ũtanyĩte gũtabania mathomo ma mwanya na ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩ arĩa mangĩkorwo na thĩna ũyũ mũthĩ wa Jumamothi ĩno. Wale walio na hizi shida zinaweza patikana mapema na ziweze kushughulikiwa mapema, na kwa kampi yetu ni kwamba tumehakikisha kwamba tuko na daktari wa mkojo, daktari mkubwa wa mkojo tutakuwa na madaktari wengine. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ũmũthĩ nĩguo uma mũthĩ wa mũthia kũrĩ arutwo a grade ya 10 kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior. Ĩndĩ kũrĩ ona namba nene ya arutwo matarĩ maraingĩra thukuru kumana na mathĩna ma kĩmbeca, na arutwo arĩa matarĩ maraingĩra rĩu maraikara na wagagu wa kũrwo nĩ mĩeke ĩno rĩrĩ thukuru cia C4 ithiĩte na mbere na kwandĩkithia namba nini ya arutwo. Wainaina wa Kamukwa ni aratarĩria. Ni mingi kwa sababu nimejaribu kuzunguka vile nitapata pesa, sijapata, sina ajira yoyote, sina kazi. Sasa saa hii amefanya vizuri, nashindwa huyu mtoto nitakaa naye kwa nyumba. Nimejaribu sana kukimbia lakini sijafaulu bado, na sasa nimekwama hapo kwa nyumba. Nikio gĩkoretwo arĩ kĩrĩro kĩa aciari arĩa marĩ na ciana iria itahotete kũingĩra grade ya 10, magana ma arutwo aya marĩ o mĩciĩ-inĩ kũrũmĩrĩra wagi wa mbeca cia kũmahotithia kũingĩra mathukuru-inĩ maya. Koza tukukuwa na hiyo uwezo, koza unajua mimi sasa sina kazi, ndio imenishinda kupeleka huyu mtoto shule, ashaka kwa mlango muda mrefu sana. Sasa mimi ni usaidizi tu, ndio nilikuwa nikiomba kama mnaweza nisaidia huyu mtoto asikae kwa mlango, aende shule. Sasa school fees inanitatiza kidogo, sina, tunahangaika tu, hata ukiona maybe tuko na afya lakini ile tu kujikaza. Angel Mshana uria wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ kĩrathi-inĩ atarĩirie kĩgirĩko gĩake kuona aya kwaga kũingĩra thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Nembu kũrũmĩrĩra wagi wa mbeca na ũrĩa ũgũmĩire aciari ake. Nahisi vibaya kwa sababu niko nyumbani, wengine wameenda shule, naona ni kama niko yatima. Juu hadi nikienda kwa shule kuna vitu zenye nahitaji, hakuna hadi kitu yenye nimebaiwa hadi moja. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ Minister wa Gĩthomo Migũco Gamba augĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa arutwo aya nĩ marĩkĩtie gwĩkinya mathukuru-inĩ ma senior secondary, rĩrĩ mathukuru ma C4 mathiĩte na mbere na kwamũkĩra namba nini ya arutwo. We've managed to have 85% of the students who are supposed to report to grade 10 reporting, and this is a good number. As of last week it was 61%. Ihinda rĩrĩa rĩongereirwo nĩ Ministry ya Gĩthomo rĩa arutwo aya gwĩkinya mathukuru-inĩ matiganĩte rĩgũthiraga ũmũthĩ. Kĩũria kĩnene arĩ hihi ministry ĩno nĩ kuongerera ihinda makĩria kũrũmĩrĩra ũingĩ wa arutwo arĩa matarĩ marahota kũingĩra mathukuru-inĩ maya. Andũ-inĩ mũciĩ wotũginota na Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Nake Minister ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maingĩra grade-inĩ ya 10. Augĩte gũkinyĩria rĩu namba ya arutwo arĩa maingĩrĩte nĩ gĩcunjĩ kĩa 70%. Oho akiuga mĩhang'o ya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maingĩra nĩ irathiĩ na mbere. Augĩte gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ kwaga gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, kuona thirikari nĩ ĩgaĩte igĩna itiganĩte cia kũramata mũbango ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo augĩte macibũ na nini yao nĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka matũra-inĩ
na gwethana na arutwo aria mario mĩciĩ-inĩ. We are working together to make sure that all over the country, the chiefs, the assistant chiefs, and the national administration officers assist in ensuring that these children are taken to school. The chiefs and assistant chiefs also will guide those who do not have school fees to the necessary offices for purpose of to be attended to, especially by Constituent Development Fund, where if a child has gone to a day school, it is easy to achieve their school fees barely 10,000 for a whole year. There should be no reason why, with the many bursaries and the resources we have in the community, there is no reason, even if a child did not get the school of their choice, perhaps a more expensive school, they should be able to still transit to grade 10 in the neighboring school in their community. And that is the work of our chiefs and assistant chiefs to help mobilize the community to ensure that these children go to school. Reke rĩu tũgũkĩre riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ũtaũkũhũ-inĩ wa ũmũthĩ. Na makĩria ma kaunti 23 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igũmĩirwo nĩ ũnyihu mũnene wa irio na maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirwo nĩ wagi wa mbura kwa ihinda iraya. Na ikari kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri nĩo mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ na njĩra nene, rĩrĩ mahiũ marathamĩrio kaunti irigainie gwetha nyeki. Na ta ũrĩa Njathani Kamau aratarĩria, atongoria kuma matũra macio nĩ morĩtie thirikari kwanĩrĩra ng'aragu ĩrĩ ta thĩna wa kĩbũrũri. Wagi wa mbura kwa ihinda iraya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wambĩrĩirie kũhutia mũingĩ oro hamwe na mahiũ. Kaunti iria cihutĩtio na njĩra nene mũno nĩ Mandera, Garissa, Wajir, Turkana, Marsabit, Tana River ona Isiolo. Rũhonge rwa kũratha ũcenjia wa rĩera mwaka mũhĩtũku nĩ rũgĩte mĩeri ya mũico ya mwaka mũhĩtũku na mĩeri ya kĩambĩrĩria ya mwaka ũyũ nĩ gũkũmĩrwo nĩ ũnyihu mũnene wa mbura. Na rĩu ndeto nĩ hutĩtie mamirioni ma Kenya oro hamwe na mahiũ, kũrĩa gũkinyĩria rĩu makĩria ma ng'ombe 70 nĩrĩkĩtie gũkua thĩinĩ wa kaunti ya Mandera. Na rĩu thirikari na honge ingĩ cia mũingĩ nĩ cigĩte mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũruta mbeca na ũteithio wa kũhonokia mũingĩ na mahiũ. Ũyũ nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku. Mambo ya kiangazi ni mambo ya Mungu, lakini hata wakati tuko na kiangazi, rais wa taifa anahakikisha kwamba pesa ya kutosha inapatikana ili chakula hii ionekane, inunuliwe na iweze kufika kona zote za kaunti 23 zile ambazo tunahitaji kwa kimombo semi-arid and arid counties. Gũkinyĩra rĩu ciringi mirioni 870 nĩ citũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, gũkũ nyeki mũthemba wa hay na mahuti mangĩ hamwe na maĩ nĩ citwarĩtwo nĩguo gũthara mahiũ. Thirikari cia kaunti nĩ ciambĩrĩirie gwĩka mathabu ma mbeca iria cirabatarĩkana nĩguo kwĩthanĩra na thĩna ũyũ, kũrĩa kwa mũhiano thirikari ya Isiolo yugĩte ĩrabatara ciringi mirioni 784. Hakuna mtu tajiri hapa saizi, hakuna maskini, watu wote hali yao ni mbaya. Kwa hivyo serikali yetu tukufu wajaribu kuangazia upande huu, watupatie chakula usiku na mchana. Kama national government haitatuangalia, basi sisi watu wa sehemu kama ni kumalizika, tunamalizika. Hatujui mifugo tupeleke wapi, manake mifugo hatuna maji ya kuwapatia. Atongoria kuma matũra maya nĩ marĩkĩtie kũria thirikari kwanĩrĩra thĩna ũyũ wa ng'aragu ta thĩna wa kĩbũrũri nĩguo wetherwo kĩhonia. Kũringana na mũmbunge wa Wajir ya irathĩro nĩwe Adan Daud, rũhonge rwa motungata ma mũingĩ nĩ rũrĩkĩtie gũcera matũra marĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu oro hamwe na kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya ũheani wa irio, maĩ na ũteithio ũngĩ. However, we want to make a special appeal to all actors, considering that we are now going to the alarm level of drought in Wajir County and in some other counties like Mandera, it is sliding from alarm to emergency level. I think we are making appeal to all non-state actors. Gerifotara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Njathani Kamau. Na ndeto ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũhũ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩtwo icigo cia rũgongo rwa bũrũri igũmĩirwo nĩ ng'aragu kana irĩ na ũnyihu wa irio na ũnyihu wa maĩ kumana na riũa rĩrĩa rĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya. Nĩ njũĩ ona kaunti iria itũhutĩtie, kaunti ta Kajiado icigo-inĩ imwe, kaunti ta Narok, ona kaunti cia gatagatĩ ga bũrũri kũndũ ta Kieni thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, kũndũ ta Ndeiya thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ona icigo imwe cia kũndũ ta Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ikoragwo ikĩhutio nĩ thĩna ũcio, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩenda kũmenya ũrĩa maũndũ maikaire, ona hihi marĩa magĩtanyĩtwo tũigue kuma kũrĩ maobitha arĩa mathaitagĩra mogwati, na nĩgetha mũingĩ ũgĩikare ũkĩharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mũndũ ndagagĩtuĩke wa kũhobanĩrio mũno nĩ thĩna ũcio wa ũnyihu wa irio umanĩte na ng'aragu kana wagi wa mbura kwa ihinda iraya.
Tuthie kaunti-ini ya Murang'a riu na ikari mwena wa Kagundu-ini ni gicigo-ini kia ubunge gia Kandara hamwe na MCA bunge-ini ya kaunti ya Murang'a marahinyiriria thirikari nene gutiga gucerithagiria kigina kiria githukagirwo thirikari cia matura. Maugite ni ndeto irahotomia mihango ya thirikari citoria turamenyithio ni Joseph Wachira. Makiri mwena wa Kagundu-ini Kandara ikari mwena uyu na makiri aciari aria mehokaga uteithio wa basari cia thirikari ya kaunti ya Murang'a marahinyiriria thirikari nene ikahikaga kurekereria kigina kuri thirikari cia matura. Ciana cimecie imwe cicokete thukuru na nirabatara mbeca icio aria me colleges na nirabatara mbeca icio koguo no twihoe thirikari nene o ringi riria atu kurekereria mbeca ikarekagiriria mbeca kahinda karia kagirire. Ni ugio nyitetwo mbaru ni MCA Kibe Wasare mutongoria wa ringi bunge-ini ya Murang'a na Diana Muthoni MCA Mwamure. January 2026 Governor nietanite kuria Murang'a ni undu wa kuheana basari cia guku Murang'a county na gutire county ingiona imwe ikoretwo ikiheana basari kana ihotete kuheana basari ni tutongoretie tondu ni tuhotete kurwa na undu ucio no ithuĩ turahotete gwibanga through the governor thiini wa mweri-ini wa December tugakorwo ni turaigite kigina fulani handu ina wa fund ya mathomo na niguo tukiingira January tukorwo tukihota gukiheana basari. Muthenya wa muthi mbeca iria ikuheanwo kana iria ceki kuinukwo nacio ni milioni 3 na ni wega ni tondu o muciari ekiria kuinukia atwarire mwana wake mbeca ikaneanagwo riria kwagiriire nigetha ciana ici citu mwana akihingura thukuru akaigura na ceki na ni njui mwarimu atwarirwo na muciari ena uhoti kana ena kio mwana ucio ndagicoka kuingatwo. Maritio hindi ya uheani wa ceki cia basari cia wodi ino ya Kagundu-ini iria irugamirirwo ni MCA Samson Mukora. Intoto turahe ciana 337 haria ho ciana cia secondary turahe ciringi 2,000 mwana, ciana cia colleges ciringi 3,000 na cio ciana cia university tukuihe o mwana ciringi 5,000. Turaigaire uria bia ciiganaga turamenya maundu ni maritu kimera ti kiega aciari thaici maracurikana kira ciana ikuria kuna itatangwo ni wigiririki witu tote kumateithiriria kimathomo noho no tikiihoya kwi thirikari itu ya bũrũri wa Kenya njugi ati ndiona gikihoto gukorwo MCA twithate fae Murang'a ni tukuheana basari abunge maheane basari ciao governor maheane basari ciao cikicokanirio ciothe twaro handu hamwe gutwikia ciana itu matigathie ringi kwa raini tukimahe basari yo matwike cukuru irihagwo ya tuhu. Kuma Kagundu-ini Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Tukurekereria kaunti-ini ya Laikipia kuria onjoria a bodaboda tauni-ini ya Nanyuki matafanĩtie mũrũrũngano magĩtetia mawatho merũ marĩa maramabatara kũnyihia inegene tauni-inĩ ĩyo. Maugĩte matiakuruhanirio harĩ gũthondekwo kwa mawatho maya, makiuga atĩ ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Nanyuki nĩ wabatiĩ kwamba kũmathomithia mawatho maya. Gĩthua wa Irimũ no ũratarĩria. Watho ũyũ mwerũ wendekithĩtie atwarithia a nduthi kũruta mĩtũrirũ ĩrĩa ĩkoragwo na inegene rĩingĩ oro hamwe na matawa marĩa marĩ ũtheri mũingĩ na makaheo ihinda rĩa ciumia 2. Tawa maya nĩ ithuĩ twĩgũrĩire na mbia citũ na kaunti ĩno nginya ona nĩ ĩremetwo gũtũmĩrĩkĩra bara na gũtwakĩra nginya bara citũ ciũhĩire mahiga tirĩ na ũtheri no rĩu niĩ ndagũra gatawa karĩa ndĩremũrĩkĩra nako kaunti nĩ ĩraigua ruo nĩ ĩrenda njeherie. Na ithuĩ mũrũgamo ũrĩa tũrarũgama naguo nĩ atĩ cibatiĩ gũikara ũguo ĩka mũndũ ndathogotete nduthi yake tondũ gĩtũmi nĩkĩ tũgũrie he thirikari ĩrĩa ĩrĩ igoti he nduthi ici na thaa ici rĩ nĩyo yoka gũtwĩra atĩrĩrĩ hihi nĩ mũramenya nduthi ciao nĩ iranegena na ithuĩ tũtirĩ na ũmenyo ũcio nĩ iranegena. Maugĩte nduthi ciao magũrire na mĩtũrirũ ĩno na makoretwo makĩruta wĩra nacio mĩaka yothe gũtarĩ inegene magĩkũa kũrĩ ndeto ihithanĩtio ciĩgiĩ kũnina nduthi cia injini cia betũrũ. Tũramenya wega mũno gũkũ nĩ kũrarĩ nduthi cia thitima na nduthi cia thitima nĩ ikandamicĩte andũ aingĩ aitũ mũno tondũ ũrĩa twerirwo kambuni ũrĩa yatwĩrire initially tiguo matwĩraga atĩ kibikibi ĩrĩthiaga 100 km per charge lakini unakuta ya kwamba inaenda 50 km. So wametumia njia nyingine ya kuondoa pikipiki ambazo zinaguruma nigetha marehe hizi cia thitima. Tuna ũndũ wĩho marenda gũtũingĩrĩria ithuothe tũgũre nduthi cia thitima na nĩ nduthi iria iremetwo nginya gũ-perform kaunti-inĩ ĩno. Matetetie mũthubarĩ wa Nanyuki nĩ kwaga kũmakinyĩria ũhoro kũgerera atongoria ao. Viongozi wa bodaboda ili hali sisi hatuwajui. Tunawaona kwa media wakiwa yeye na traffic police na watu
watu watatu ambao ni wa bodaboda, ili hali Laikipia ama Nanyuki iko na zaidi ya bodaboda 3,000 ambazo mumeona hapa. Andu anyanyukie mena leadership yao na mena system yao. Riu onjoria ya marenda gikaro kiharirio wega, mathomithio na mathikiririo niguo mathingatithie watho uyu. Murugamiriri wa Muthubari wa Nanyuki Anthony Rukwaro augite ni mekuhuthira njira nginyaniru mbere ya mawatho maya mambitie guthingatithio. Wasikiza na kama municipality kuna pahali tumekosea, especially kwa leadership, kwanza tunaomba msamaha. Inoro FM de county ya Laikipia, Jitagwo Githui wa Wairimo. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhongeire kuma county-ini citu. Riu ni tuigire Kiambu County twiro uria gutari. Arutwo a kirathi kia grade 10 ni mambĩrĩirie mathomo mao o wega mathukuru-inĩ matiganĩte. Mũrutani mũnene wa thukuru wa Chania Boys James Gitao akiuga arutwo aya a grade ya 10 ni arutwo ngũrani na arutwo a gĩthomo kĩrĩa kĩrathira kia 844. Akiuga arutwo aya ni marenda kumenya maũndũ maingĩ na njĩra ya kũria ciũria nyingĩ. Ni ciana ciharĩrĩkĩte wega kuma junior secondary na ni maroneka meharĩirie muno guthoma this new curriculum. Ni ciana cina ũgĩ wa kũria muno, ni iroria ciũria gũkĩra icio ingĩ. Rĩu ithuĩ tũrĩ arutani na andũ arĩa maramanyinĩria cukuru nigetha iroto iria cina ciana icio tondũ nĩ nyingĩ ni ũramona ũrĩa mahana tuone tutinoraga iroto icio ciao. Arutwo aya nao makiuga ni meharĩrĩirie na njĩra nene gũkinyanĩria iroto ciao. Mimi nilichagua STEM ambayo tumefundishwa iko na subject kadhaa kama physics, chemistry, power mechanics, kadhalika. Kama mimi nachagua advanced math, physics na computer science ambayo itanisaidia kuwa automotive engineer. Nimefurahia sana kuitwa Chania Boys. Career yangu ni software engineering, mimi ni wa STEM. Ici nĩ ndeto Kimurutio, Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩtũhungure kaunti ya Nyandarua. Mbeũ njĩthĩ matiganĩte kuma gĩcigo kĩa Olkalau kaunti ya Nyandarua nĩ mathiĩte na mbere kũruta mawoni mao megiĩ andũ gũthama ciama kahinda-inĩ gaka. Kĩrĩa kĩratũma andũ mathame kĩama gĩkĩ magathiĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩ mbeca, okorwo kuwa mbeca okorwo magĩcaria mbeca. Andũ nĩ marathama gwĩciria magĩetha harĩa makabiti magĩthiĩ gĩthurano, tondũ gĩikara rĩngĩ nyũmba ĩrahĩa ũikare hau ũthirĩre hau na nĩ wenda gũthiĩ kũrĩ mũingĩ. Wa kerĩ niĩ no nyende kuga gũthama ciama ona gũtinda ũgĩthama ona ũthama ciama. Mũingĩ ũyũ wa bũrũri wa Kenya nĩguo wamuĩte kũrĩa ũgathiĩ, na korwo andũ matiathamire ciama magĩikara Jubilee, mũtongoria wa rũrĩrĩ na mũndũ ũrĩa na mũthĩgi nĩ Uhuru wa Kenyatta tiacokera tũngĩrĩ njĩra ĩrĩa twagĩrĩire. Ũguo ciama nĩ njũĩ nĩ ikanyitana. We waigua nĩ ũgũthiĩ Jubilee, waigua nĩ ũgũthiĩ UDA, ũndũ ũhoro wake. Ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ tũrauga ciama ciheo demokrasia yacio. Ngĩribotera ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Nĩ kũĩkaine kĩnanda kĩa mũgeeto kĩambire kũbũrwo rita rĩa mbere thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Gũkũ gũkĩrĩkana gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa gũkorwo gĩgĩkenererwo kaunti ya Kirinyaga na njĩra nene. Tuonie andũ kũrĩa kĩnanda kĩaumire na nĩguo magokaga gũkũ nĩguo mahote kũrora history na tũtue kĩnanda atĩ nĩ kĩndũ gĩa kũmenyekana. Thirikari nĩ yugĩte kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩkoragwo ĩrabeire indo nyingĩ o bamwe na mũcere ũrĩa ũkoragwo ũkũrio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Kirinyaga County tujue tunaweza kuvutia watalii wengi, hata waje wajione vile mchele unakuzwa. Kuna watu wengi hata hawajui mchele ni mmea. Ile kinanda inavutwa hivi, kinanda atekiaumire gũkũ kwanyu. Ngĩribotera ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Asante na tugacokia ngatho muno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro. Nĩ tũkenaga rĩrĩa megũtũceria matũra-inĩ na tũgakĩmenya maũndũ marĩa mangĩ marakĩhanĩka. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ twaigua atĩ kĩnanda kĩa mũgeeto kĩahũrirwo rĩa mbere kũrĩa mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩu cihandĩte thaa ĩmwe karogia ndagĩka 20
na 6 na nĩ ihinda rĩega mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ndeto ĩratũhutia o ũmwe witũ, tondũ tũraria ciĩgiĩ bũthi wa irio bũrũri-inĩ kana ng'aragu, tondũ rĩrĩa tũkwaria bũthi wa irio mũgarũ nĩ ng'aragu, na nĩ ndĩramenya icigo nyingĩ cia bũrũri mahinda-inĩ maya na tũtegũtinda atĩ tũkĩrongoreria icigo iria ciumagaraga mũno nĩ kũmũ na kwĩna riũa ihiũ mũno mũno, rĩrĩa rĩũĩkaine ta riũa rĩa Januari, na ndigũciria he kũndũ rĩtaraiguĩka rĩhiũhĩte rĩkahiũha gũkĩrũkia. In fact tũrerwo tũikare tũkĩnyuaga maĩ, tondũ no tũkorwo tũkĩnyihĩrwo nĩ maĩ kumana na ũrũrũ wa riũa rĩu, kana tũgĩe kĩrĩa gĩtagwo dehydration. Na ti ũhoro mũgeni nĩ amuona tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria mwaka mũthiru, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rwakoretwo rũkĩruta mwerekera na rũkauga atĩ mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru, kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, mĩeri ĩno ya mbere nĩ gũgũkorwo na ũmagaru. Na rĩu nĩ ũndũ tũkĩonete, na ona hĩndĩ tũrathiĩte tũngĩgĩa kamwĩhoko mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũngĩririkana hĩndĩ kwaurire kabura ta thikũ 2 ũguo kana makĩria gũkĩringana na nĩ gĩcigo kĩrĩkũ, na andũ makĩgĩa na kamwĩhoko ta hihi kĩmera gĩkĩ kĩngĩkorwo kĩ ngũrani, no ĩyo yakĩrĩ o thikũ nini riũa rĩragĩkorwo rĩgĩakana wega na nĩ rĩgĩthiĩte na mbere. Na in fact kũringana na riboti ĩrĩa rũhonge rũu rũkĩrĩga kũruta nĩ atĩ nĩ tũtanyĩte riũa rĩrĩthiĩ ũguo nginyagia mweri wa kerĩ ũrĩa tũraingĩra. Na rĩu ũrũrũ wa riũa rĩrĩ kana ũhiũ warĩo nĩ wambĩrĩirie kũiguĩkana, nĩ amu mĩgũnda-inĩ irio nĩ ironeka rĩu hwererekeire ikiumagara, okorwo nĩ ta irio cia mahiũ ikambia gũkundera, okorwo nĩ maĩ makahana ta manyiha, tondũ ihumo nyingĩ cia maĩ nĩ iragĩthiĩ ikĩhũaga, na nĩ ũndũ rĩu ũraiguĩka matũra-inĩ. In fact thirikari nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩkĩanĩrĩra atĩ kaunti 23 harĩ kaunti 47 na mũno makĩria kũrĩa gũkorwo kũmagarĩte makĩria, rĩu no ciĩtĩke atĩ nĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Na nĩ kaunti cia rũgongo rwa bũrũri nĩ tũĩ kũu nĩkuo kaingĩ kũgũmagĩrwo, no tũrauga to kaunti cia rũgongo rwa bũrũri ihutĩtio, nĩ amu ona nĩ ngũkũgweterio na matũra ta ma gatagatĩ ga bũrũri na icigo iria irigicĩirie ta Kajiado na Narok, nĩ ngũkũgweteria icigo ta okorwo nĩ kaunti ya Kiambu kũndũ ta Ndeia, okorwo nĩ ta kũrĩa Kĩrĩnyaga gwĩ icigo imwe cia Mwea cikoragwo ciumagarĩte mũno, okorwo nĩ kaunti ta Nyĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩeni na matũra mangĩ maingĩ njũĩ mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Ũguo nĩ thĩna ũhutĩtie, tũngiuga gũtarĩ gĩcigo kĩhutĩtio nĩ thĩna ũcio, onokorwo hihi gĩkĩro gĩtikĩrĩ gĩkĩnene mũno ta kĩa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa andũ magũmagĩrwo nĩ ng'aragu. Koguo ona tũraigua mahiũ nĩ mambĩtie gũkua, na tũgakĩrigwo mũno tondũ he hĩndĩ thirikari yaugĩte rĩrĩa kwagĩa na ihinda rĩrĩ rĩa riũa rĩ ihinda iraya nĩ marĩgũraga mahiũ macio na magakorwo magĩthĩnjwo matanakinya nĩ kũhinyĩrĩrĩka na gũkua. No kaingĩ mĩtaratara ya thirikari ĩthiragĩra o mĩario-inĩ kana mandĩko-inĩ kana o mĩbango-inĩ. Na o ĩyo thirikari nĩ ĩrĩga kuga nĩ gũkorwo kwĩna kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 3 iria cikĩigĩtwo keheri nĩ ũndũ wa gũkorwo cigĩtangĩkĩra icigo icio, nĩ birioni ti mirioni ikĩhutĩtio kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati. Na ngĩona andũ kuma icigo imwe ta rĩu okorwo nĩ ikari a Lamu makauga ona ithuĩ tũkoragwo itari-inĩ rĩu nĩ tũbatiĩ kũrũmbũiyo, hihi nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrahũthĩka na maũndũ maingĩ ta macio. No ĩndĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twenda kũmenya ũrĩa we ũhutĩtio, kũrĩa ũikaraga, hihi kwĩna ũnyihu wa maĩ, mwĩna irio cia kũigana mĩgũnda, hihi nĩ mũrakoretwo mũiga mahiũ maiganu ma mahiũ, irio njiganu cia mahiũ manyu ũũ atĩ mũtirakĩigua thĩna ũcio wĩ mũnene mũno. Na ĩyo nĩ ndereti ngwenda tũkorwo nayo,
tariu ne ndeiguite andu akuria Narok magiteta muno ni unyihu wa mai na nitugucera kuo matwire kana thina ucio urarehirwo ni ihinda riri ria umagaru kana ni thina ukoretwo kuo na hihi mangienda gukorwo magithaitirwo na njira iriku. No tukwenda kumenya otogo ndakwira ona gicigo gia gatagati gitigagwo na thutha kaingi tukiaria uhoro wa ng'aragu kana unyihu wa irio dige kuga ng'aragu tuge unyihu wa irio na nitukorwo tukiaria na urio rugamire ruhonge rwa guthaitira mogwati thiini wa kaunti cia Nyeri, Nyandarua, Murang'a na Kirinyaga atwire hihi ni matura mariku maroneka mari ugwati-ini na hihi mitaratara iria ifati gukorwo igitacukio na nigetha muingi wa matura macio naguo ndugekore hatikaini ya gutuika njararuhi kana ono mambie gukorwo magikaira thirikari. Uguo tukiaria uhoro wa unyihu wa irio kana ng'aragu turaria uhoro wa thina urahutia icigo ciothe cia bururi hatari kuga ati no icigo iria cikoragwo cigomirwo ni umagaru munene ta cia rugongo rwa bururi. Utauku wa Deto. Tariu kuria kia Matheri Githumu John Muthoga aranjira guku gwitu irio ciothe irugamite uguo. Haya nake mundu gwitwo ugu ni Kariuki Mucobi akauga ni wega thirikari thaitire muingi wa kuria kwina ng'aragu. Thirikari yagiriire kuiga kigina o mwaka tondu ni moi ni gukoragwo riua o mwaka arimi a mahiu makagurirwo mahiu magatorogwa Kenya Meat niguo Mr. Githinji Saddam kuma Tuthuka Ngima. In fact ni ndakondaigua thirikari hindi yaugite niguo irikaga no tutigicokaga kuona undu ucio gikinyania na njira njega. Haya mundu gwitwo uyo gwitwo David Wachira kuma Murang'a Makuyu ng'aragu hakwa kuringana irio cie mugunda kimera giki ni ciora muno. Haya muheci wa mire wa Murungaru tamenya irio ona guku no inene but ithue tutire na ng'aragu na ni wega ni kuigwa uguo. Turahoya Ngai atuhe mbura maundu matigathuke ona makiria na yo thirikari heana irio ucio nake ni Njuguna wa Majani muhotetu kundu gugwitwo Laikipia. Ng'aragu kugumira icigo imwe bururi ni undu thirikari yagiriye kuoya no ritu tondu muone wa bata ucio ni Mzee Mwangi Njogo kuma all the way Tetu Nyeri. Riu njitikiria nyambe nyitanire na theuri wa Mbogo tondu no uko gitunyitithania na ofitha witagwo Abdi Abdirahman. Uyu ni muramati wa ruhonge rwa guthaitira mogwati na rugamirire kaunti icio gukoretwo ngikugwetera thiini wa gitaru gia gatagati ga bururi na nigetha akorwo agitutariria hihi gitirifu-ini giki ni icigo iriku cia gatagati ga bururi cironeka ihutitio na andu mabatie gukorwo makihuga na njira iriku. Tumenye uhoro wa ihumo cia mai ta ndemu, njui kana andu mari na mai ma kuigana na tumenye na uhoro wa mahiu haria ukirugamire. Karibu sana theuri na ni ugo tuginyitithania na muthuri ucio no ko ni njui ni kwaria na ruthiomi rwa Githungu ni tukugeria guthikiriria uria arauga. Karibuni sana. Thegio Fidelis no turathi na mbere na tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tarĩki 21 tukimurika gĩkĩro kĩa ng'aragu thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ makĩria thĩinĩ wa kaunti cia Nyeri, Nyandarua, Murang'a na Kirinyaga. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku ndĩna abitha ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu na mogwati thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ Abdi Abdirahman. No nyende agĩtwĩre hihi thĩna ng'aragu gitaru-ini giki uhana atia. I want to just report on we are yet to get a bulletin for the month of January which could have informed the situation from the previous bulletin of the December month, and when you look at the previous bulletin it indicates that the drought situation is
we are approaching alarm as Nyeri. The average rainfall, actually, the average rainfall has performed around 23%, 28%. Nationally, it has also performed 75%. And this shows a reflection of below average rainfall. And therefore, this will have direct impact on situations on both the livelihood and the other sectors. Tugikuruka thini wa sub-county, ogiwe ni sub-county iliku ihutitio mweri-ini uyu wa Januari ya mwaka wa 2026. And currently, as far as the previous bulletin is concerned, Mugunda, Gakawa, Thegu River and Gakawa are currently the hotspot areas. And when you look at the percentage again of the food insecure in those wards, ranges from 25, like Mugunda is 25 to 30%, Gakawa 20 to 25%, Thegu will be around 15 to 20, and Gatarakwa, which is 15 to 20%. Generally, from the meteorological departments, we are well informed that Murang'a and Kirinyaga are among the counties that has received less rainfall compared even to Nyeri. And therefore their situation may be a bit complex than even ours in Kieni. Na taruhonge ruru rwa NDMA maundu mariku marakorwo mukirora niguo guthima ikiro cia ng'aragu thiini wa matura maya. Our rain performance, particularly in Kieni, has all along been below average, and this situation requires a robust way of coordinations and providing an interventions that will be more sustainable in the near future. And basically we want to focus around partners who are going to be able to awake to the situation that is forthcoming, especially February and January if there are no rains, for both water supply, food and nutritional security, livestock protections, and also education. These are some of the areas that we need to work together. Na muingi uria wikaraga matura-ini maya kana thiini wa county ici ni moritũ mariku marakorwo magumira riria marathie gwetha mai. The other sector will be affected will be water, and the uneven distribution of rainfall will definitely affect the performance of quite a number of livelihoods, especially the crops, livestock and the rest. Then there is also overexploitation of the water resource. Then there is competition among the agro-pastoral communities, meaning that some of the water will also be polluted. The distance will also increase, and the access to clean water definitely then will be congestion. Then there are other emerging observations. People will be trekking far, rising cost of also the price of water. Then long rain time also will be late, and therefore there will be a decline on household water consumption. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtikoretwo na mbura matũra-inĩ mamwe ta ũrĩa wakorwo ũgĩtarĩria, mahiũ mahutĩtio na njĩra ĩrĩkũ? Quite a number of crops will not be performing due to either pests or diseases or even lack of precipitation. That is, then we have got sectors like livestock. The livestock sector definitely will going to lose a lot of fodder, and silage will be reduced, and the prices, even the commercial one, will be higher. Then there will be also the livestock diseases. Then there will be also thefts will increase because of the hunger, and also escalating human-animal conflict will also come about. The other sector will be affected will be water, and the uneven distribution of rainfall will definitely affect the performance of quite a number of livelihoods, especially the crops, livestock and the rest. Then there is also overexploitation of the water resource. Then there is competition among the agro-pastoral communities, meaning that some of the water will also be polluted. The distance will also increase, and the access to clean water definitely then will be congestion. Thengi muno ucio ni afitha wa ruhonge rwa kurana na ng'aragu na mogwati thiini wa kaunti ya Nyeri, kaunti ya Nyandarua, kaunti ya Murang'a na kaunti ya Kirinyaga agitariria gikiro kia ng'aragu thiini wa kaunti ici, na akiuga hari matura maria mahutitio hari wodi ta Gakawa, Gatarakwa, gikiro kana gicunjĩ kia 25 kia muingi uria ikaraga thiini wa wodi icio ni hutitio ni ng'aragu. Na kuma go kaunti ya Nyeri ngigucokeria Mwaro studio nigetha githii na mbere na tabarĩra ya Ũtaũku Fidelis ningetwo Theuri wa Mbogo. Asante, nĩ ngatho muno Theuri, na nĩ twathikĩrĩria obitha ũcio gwĩtwo Abdi Yusuf, no togo agweta nĩ ahutia matura mamwe ma kaunti ya Nyeri, no auga ona matura macio makĩgũmagĩrwo nĩ ũnyihu wa mbura ũrĩa ũkũrehe
unyihu wa irio migunda-ini, unyihu wa mai, mahiũ gũkorwo makĩaga gĩa kũrĩa, ngarama ya mai kwambatĩra. Mau no mamwe ma maũndũ marĩa atwĩra tũtanye, na arauga nĩ thĩna ũroneka nĩ ũgũthiĩ ũguo nginyagia mweri wa 2. Nĩ atwĩra kaunti cia kuma Nyĩrĩ, mwena mũno mwena wa Kieni kũrĩa kũhutagio mũno, no atwĩra Mũrang'a na Kirinyaga matũra mamwe macio ona nimo mekũnyihĩrwo nĩ mbura ona makĩria ma Nyĩrĩ. Ũguo otoguo ndauga nĩ thĩna ũratanywo matũra-inĩ maingĩ ma bũrũri witũ, na nĩ wega hihi aikaria matũra macio mũndũ agĩikare kĩmenyaga okorwo nĩ maĩ marĩa mekuo magakĩhũthĩka wega, okorwo nĩ ta irio cia mahiũ. Nĩ njũĩ thikũ ici nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia gũkorwo mũndũ akĩiga irio cia mahiũ ũtekwĩhoka iria ciragĩkũra mĩgũnda-inĩ. Koguo nĩ ihinda rĩa gũtacũkia makinya macio, na nĩgetha mũndũ ndagĩkorererwo na hinyĩrĩrĩke mũno makĩria. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe ũkũnjĩtĩkĩria tũguthũke kũrĩa mwena wa Narok, na nĩgetha tũigue nakuo aikari hihi kana nĩ ahutie nĩ thĩna ũyũ, na hihi marebanga na njĩra ĩrĩkũ. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbugua akĩaranĩria na aikari. Karibuni sana Mbugua, mwĩna ageni aku. Nĩ thengio Fidelis Wang'ande akunyita wega ndĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, na kwa ihinda rĩrĩ ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya ũmũthĩ nĩ ũrĩa ng'aragu ĩkoretwo ĩkĩhutia kũndũ kũmwe bũrũri-inĩ, na makĩria kaunti-inĩ ta ya Narok kũrĩa gũkoretwo mbura ndĩkoragwo ĩ nene. Na kwa ihinda rĩrĩ ageni akwa ũmũthĩ nĩrĩ na Wangũi wa Mwaũra na Wangarĩ wa Mũcoki, arĩa nĩo megũkorwo marĩ ageni aitũ mũthenya ũmũthĩ, matwĩre ũrĩa makoretwo makĩgerera kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩno ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra kaunti-inĩ ya Narok kwa ihinda rĩrĩ. Na ndĩrenda kũmũgeithia mũkĩrĩega. Nĩndenda twanjĩrĩrie nawe Wangarĩ wa Mwaũra, ũtwĩre ng'aragu ĩno rĩ muonire anjĩrĩirie rĩ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wangũi wa Mwaũra, na reke njuge ng'aragu ĩno ya gũkũ yambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa mbura yatuĩkire nĩ yaga. Nĩ gũkoretwo kwĩna ihinda iraihu tũkoretwo twagĩte mbura, koguo kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo twagĩire na thĩna ũyũ. Nawe Wangarĩ ũgwĩtwĩra atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wangarĩ wa Mũcoki, niĩ ndĩ mũikari gũkũ Narok, na njuge nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ tondũ wa mbere gũkũ kana kaunti ĩno ya Narok ndĩkoragwo na mbura nyingĩ, nĩ ikoragwo ĩna ũkunderu wa mbura. Sana sana ona ng'aragu nĩ tũgomagĩra tondũ ta rĩu nĩ tuge kũrĩ ona ng'aragu, kiangaci nakĩo nĩ kĩnene na maĩ no maratũthĩnia na nĩ tũhutĩtie na njĩra nene. Wagi wa maĩ nĩ thĩna mũnene. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ mũkoretwo mũkĩruta maĩ kũ? Ke njuge kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna tondũ haca kuma last year mweri-inĩ wa kanana tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno na njĩra nene nĩ maĩ. Tondũ ta rĩu ingĩcokia meciria makwa na thutha, hau gathiĩ twagũraga maĩ ciringi 3, ciringi 5. Rĩu nĩ tũhaicĩirio maĩ, ũrakora maĩ tũrametha tũmonaga kũrĩ andũ a bunda atahia bunda, o ũrĩa tũtamenyaga nginya wega rĩngĩ ũigĩrĩrĩki wa maĩ macio kũrĩa marutire tondũ maĩ nĩ marĩ thĩna gũkũ. Ũguo nĩ ũkoraga mũtũngi twagũraga ciringi 3 kana ciringi 5. Rĩu nĩ tũrakora maĩ tũramagũra ciringi 20, na ũrĩa ũrakwenderia 20 ona nĩ ũrarigwo aruta kũ, tondũ sana sana maĩ marauma ciringi 30 na nĩ marakinyĩte nginya ciringi 50. Na Wangũi mũkoretwo mũkiuga atĩ mũragũruta maĩ ma bunda, gũkũ gũtikoragwo rũĩ rũrũ na nĩtũrona kwĩna maĩ manini, nĩkĩ tũmaĩ tũtũ tũnini twa rũĩ mũtakoragwo mũkĩhũthĩra? Maĩ maya ma rũĩ nĩ tũremagwo kũmahũthĩra nĩ tondũ maĩ macio nĩmo maitagĩrĩrwo sewage, koguo maĩ macio ti maĩ mũngĩhoka, ti maĩ mangĩtuĩka nĩ mega ma kũhũthĩra. Rĩu koguo maĩ macio tũtihotaga kũmahũthĩra tondũ ti maĩ mega. Na rĩu rĩ tondũ tũrona nĩ gũkĩrĩ na ng'aragu, ũrĩa mũrarĩaga mbere rĩ rĩrĩa kũrakĩrĩ na mbura na hĩndĩ ĩrĩa mũgĩkoragwo mena bũthi rĩ, kwa ihinda rĩrĩ mũrarĩa maita maigana? Nĩ tuge kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa nĩ bahati, kũrĩa nĩ thĩna tondũ wa ng'aragu. Nĩ tuge kwĩna ng'aragu tondũ ona irio ciĩna goro mũno, ona wathiĩ mathoko nĩ ũrakora thoko nginya indo irĩ ũrĩa cikoragwo ikĩingĩra tiguo iraingĩha tondũ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbura gũtirĩ na irio. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, ona maita maingĩ nĩ marĩa mũndũ ũrarĩa rĩngĩ wanyua gacai rũcinĩ ũkehoka mũno ũrĩrĩa capa, koguo ranji nĩ tũrainamĩrĩra ithuĩ ĩkahĩtũka. Na rĩrĩa nake Wangũi agĩtwĩre, na rĩrĩa mwakĩaga maĩ marĩa ma bunda rĩ mũthiaga gwetha kũ? Maĩ tũngĩaga ma bunda nĩ tũthĩnĩkaga mũno tondũ maĩ kũrĩa tũngĩcaria no ta kilomita 3. Rĩu ũgakora ona rĩngĩ nĩ ũremagwo nĩ kũruta wĩra nĩ tondũ mathaa macio ma gũthiĩ gwetha maĩ mathaa 3 ũgakora nĩ kũraihu mũno. Wangarĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ ũngĩhota kwĩra thirikari ũhoro wa gũgĩteithĩrĩria andũ gũkĩmenjera mabohoro nĩgetha rĩrĩa gwagĩkorwo kwĩna ng'aragu mũgakĩhota kuona maĩ?
Ke njuge ni ngĩarĩria thirikari korwo no ĩtũigue na ĩtũrorere mabataro maitũ sana ĩtũteithie na gũtwenjera maboahũru gũkũ tuone maĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩtũkenia mũno na ũngĩtũguna mũno, na no twĩhoe thirikari ũhoro wa maĩ, rũgano rwa maĩ Narok ti rũgeni, nĩ kũrĩ thĩna wa maĩ na nĩ kũĩkaine ũguo. Korwo matũrora matũiguĩre tha tu, matwenjere maboahũru gũkũ tũhote gũkoragwo atĩ nĩ tũrona maĩ tũtarĩ na gũthĩnĩka, no tũkene mũno. Okay, nĩ thengio ageni akwa. Fidelis no akĩigua ũrĩa andũ a gũkũ kaunti-inĩ ya Narok maũndũ marĩa marakĩgerera, na rĩu reke njokie mwarũ kũrĩ mũna tondũ hau nĩho tũgũkinyia ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, njĩtĩkaga Wanyoike wa Mbũgua. Asante, ngatho mũno Wanyoike na ikari acio a Narok, na nĩ twakĩigua nĩ thĩna ũkĩutĩtie kũndũ guothe, na rĩu kĩrĩa tũngĩka no kũmenyerera na gũthikera kĩrĩa kĩnini gĩkuo, okorwo nĩ ta arĩmi makĩkorwo makĩhĩmbĩria njĩra cia kũrĩma iria ira preserve maĩ ta mulching, okorwo nĩ ta mahiũ, ũhoro wa silage handũ ha kũmahe irio iria cia mahuti ma gũtũgũta mĩgũnda na maũndũ mangĩ ta macio. Ngatho mũno we wakorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ũtaũku. Ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩa andĩkĩtwo mohoro, Wanyoike wa Mbũgua, Jathani, ona mũndũ gwĩtwo the uri producer wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ auma mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya